ya wako wakameme Kenya na korana Kenya karibu sana tuthi na mbere na gucanjamuka na nie jetagwo Mama Njoroge nyina wa Njoroge. Yes, na nigetwo ithe wa meme nyina wa Njoroge. wa Njoroge. Yes, karibu sana niguonire na nitwacoka live on Facebook tugeterera njoro ito ya kothi tweteire njoru ya kothi ri ninyonire ndio kuria mtandao-ini ninyonire mbica yaku ya TBT. Oh yeah, na ngenia muno ona nini ndona yaku yo muthi wari na smile thaka muno. I think your smile you have maintained it. Stop. You have ginya kurugama wakiwe go post na hadi umepost vizuri sana. Stop. My question was the dress. What about the stress? Ngweciria ni wageria ku maintain. Oh no ndiramekira ginya riu. Ndiragia no sana. Yona ugiuka nayo rimwe. Ona ni nguonire. Ona nyonire no kaga nayo. Ona ni nguonire. Yes. Nyonire ni munene muthi ginya ni uraturehera mai. Ndari busy. Yo mwetire nyasheme. Ogathie wira ri ukarutaga wira to takaruta rucio fiu ona mdozi mwega ogana mdozi uretuma ri ukaruta to takaruta rucio ona bibi gwaga atiriri tuika servant na mweraga oma wigirikiu no shaba Shaba. No korodo lora register ta delegate kigomana-ini kinene kiria gikuria kia biathara mwaka uyu kuria Murang'a County. Giki gia kiria Murang'a Investment Conference. Yes. Giki gakorwo kuria Thika Greens Resort on 13th na 14th. Yes. Kwiyandikithia ta delegate hinya *267*21 hash. *267*21 hash. Wiyandikithie ta delegate thiini wa Murang'a Investment Conference 13th na 14th kuria Thika Greens Resort mweri uyu turi wa gatandatu. Please note. Ni mugeni njetereire ni warike kuriha biru iyo. Ngothomaga haria create form. Rocio ni public holiday. Rocio ni ratukire gazetted ni public holiday. Leo ni sherehe. Durainuka. Durainuka we wa Njoroge. Umwe ha urathiko. Na miaka igana. Miaka wena meige. Mothe ndina roho muru. Mothe tigara. Ona we naguo ni ugutwira kuri urathie. Sawa itha wa Adrian. Ni kukwiroro riu Cera nja wa bururi kwagirire gukorwo na gikeno hatari kugieka ni undu wa ucenjania wa mbeca na nikio bengi ya KCB marakurehera KCB multi-currency card. KCB multi-currency card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjie mbeca we mwene kugerera KCB self service portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca ni mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. To nginya ukorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB multi-currency card. Cera rũhonge ruothe rwa KCB kana rũrenda rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB for people for better. No akeigua. Kucererwo muiga Shafia urungu rwa mugeka. Wairia ni tuire kuri urathi. Kurehera ndagĩka 43 mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. Are you ready for jorua ya kothi? Yes, I'm ready for jorua ya kothi. Na eno ni original. This is where we found a jorua ya kothi. Yeah. Tutariria wega wa Njoroge.
Njorua ya kothi ni kameme kayo kamwe. Yes. Njorua ya kothi koragwo ya kameme kayo kamwe. Yes, my brother. Uri. Wameme ni ugeneti muno thutha uyu. Ui thengio ma. Shiatagwa paya zikihigo Nyambura maitu mitambo-ini ya kameme kayo kamoige. Iwe na inesio othe ni maineire mama itu. Walikuwa wanatambua wazazi sana sana. Wa Esther. Musaimo wa Jerry. Ile maitu. Onaya mekuo ni maroiga jetagwo wa Jeni. Na igwa makitania na aciari. Mwaura wa Wanjiko. Jimmy wa Muthoni reporter itu. Gathembe wa Muikari. Njorua itu ya kothi igoko. Do the honors. Thank you very much. Leo hata mkigesi juu ya miti mumeshindwa. Haya. Stacy Manyana Stacy ushokea kile thank you very much for this opportunity, Baby Top. Please. Yeah. Thank you, mana, Baby Top. Unako akanyaga. And now, ladies and gentlemen. Sabotige. Ate kuna mtu amesema mnasherehekea ngoja. Mnasherehekea etagwo Steffi mamake Sam. Mnasherehekea ni holiday na sisi GAF tunaomba kusikuche haraka wai. The GAF. Ndikure ru ni wira ure mama kerutithagio. Moyomie ya doito. Steffi mamake Sam. Na mafanza aito othe. Aria maragia ruthiomi ruru na aria mataragia ruthiomi ruru. Aria me GAF. Yes. And diaspora. Yes. We celebrate you. We love you. Oh yeah. Na twamuhoera hinya. No na gwakea. Keep pushing. Yes. Keep pushing, honey. Keep pushing, Steffi mamake Sam. Otire riaraga na ritio. Otire. Na otire yurana dekie. Na mogake invest goko gwitu. East to West home is the best. Is the best. We love you all our diaspora fans. Wherever you are. Bring it on, bring it on, bring it on. Hiya, here we go. Kiza na bete katizi.
Jetakeria tu jaketizi. Asa. Atire na time Ladies and gentlemen, yes. Give it up for Jorua Yakodi on June 5th, 2025. What an honor! Give it up for! Give it up, give it up, give it up, Give it up for! Give it up for! Come on now, Jenny. Leo sasa. Leo sasa. Akuoreke. Dale na kairetu nagetagwo Furora. Kienda tuhikanie kanjiraga wa Jenny ngoja. Ekango thete bosi ndiahotaga kumuvu. Nandi ngahotire kwaria nonge nä thoni kå ndä Nandi ngahotire kwaria nonge nä thoni kå ndä wewe wendia wa cuma nä ngota endie tå ra kä rathi njoke nduä ke wa må tiro gä kä no nginya ä tå ke kaba mwarimå arä hwo kai mwene wendo ndagwa gä kä hä tå kithia ndikae kå ririma baba witå na ndä wanu ndikae kå ririma baba witå na ndä wanu Liliani waka må kochi na å rameneria my sister Liliani wa John rĩu sasa Furora nyendeire kũhũra ngita wega na mũgambo mwega twendanire tũtonanĩte tũgĩkĩhocania ngoro ikĩana ndabibi amenya ndĩ acia tũiria njĩtaga ndigitĩta amenya ndĩ acia tũiria njĩtaga ndigitĩta rĩu sasa kamwana wa Jenny iko rĩu sasa rĩu sasa tulibonyinĩte tũingĩ kĩmwĩro rĩa ndanateo na gwĩkanio manĩ wendo no mũthĩ ndĩna ũira nĩ ndĩronire kairĩtu kareri na tigwĩtu amĩtu weko nĩ mĩega na wendo nĩ machua ukayera tande muonie ona ndo itonde mwere gakane ka kairĩtu karendire ndakuhikia ukayera tande muonie ona ndo itonde mwere ati yo niwe watuĩka amu verified wakwa ai igwataigĩrũgama Asa Okay. kurugama ukarugama burudani sadi thank you ndĩmenyerete kũrũgamaga ukiruguria Furora ri ni Furora kana ni Furora nĩ Furora ukiruguria Furora burudani sadi ri kuu ni kuo kainira in fact tũrauga kũrĩha mwarimũ tũkarĩha mwarimũ mũthenya ũcio tondu auga ateirwo kĩigua kũrĩra ri ndeto icio nĩcio ikũrehire gũkũ tiko dance reke njikare thĩ Tũracienda wĩikarĩte thĩ. ũkire kũmĩrĩria mũthikĩrĩria ũrenda gũteo kana ũbangĩte gũteo tondũ we no waremwo nĩ kũina switi ũtũhe ndeto icio ndetarĩ nĩ ngũciheana karibu tondũ ndĩ gũkũ nĩ ũndũ woguo no reke ngwĩre ndikane ũndũ utamenyete gũikario handũ thĩ ndĩraigua hingĩirwo ũkamake ũkĩaria mauge nĩ guoya ndũnona toro ndionete toro hau tianga ngĩciria atĩrĩrĩ ngauga atĩa ndĩrorio atĩa no ũndũ ũrĩa ũranjĩkĩra hinya rĩ ũngĩona mũndũ agĩte nderu rĩ nĩ mũiganu wa gũtarana yes rĩu karibu sana kamwana wa Jenny. Thank you. Karibu sana my brother. Thank you so much my sister. Cokera ikeithio. Very calm. Yes. Always calm. You don't know mũndũ ũcio nĩ calm. Mũndũ kamwana akoragwo very calm. And the king of badi yake inaga na ĩrĩa ĩtagwo atĩa tondũ yake ti one man. Nĩ solo guitar. Solo. No he mũinĩre ainaga nĩ agũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Njorua ya Kothi na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo kamwana wa Jenny. Tũgacokia ngatho mũno makĩria ma sana na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8 tũigua atĩrĩrĩ kamwana wa Jenny no
ona ni kwenda kumunyitira hau na ndimuigue wega na ni njui no agucoka atu ndanoka uguo ni aguka anatwire na iruga ni ndireciриrie ni ria Sunday this Sunday burudani kuria kwa Muriithi riu ria Flora no riu tutire turakinya kou tukwanjiriria na karibu sana kwa Kameme. Thank you so much. Ndire ndaigua rugano rwaku anywhere nikuruheana umuthi wina ukioya ta Biblia wina uma na uigiririku utakuru short change Ngindeirie wega na tondu ndaigua turarikia thaa 8 ri riu nani ugitire Kameme kohoro tondu thengia gukorwo ngeina ri we ndaragia ngarihwo aya ni ugutuhaicio hindi yo ri ndetagwo Samuel Kamwana Mwangi Kinanda rugi wa Waiya no riu ndanjia kuina ri maritwa magekuheha mbeca ikiingiha riu ngitwo Kamwana wa Jane mwena ule wa kigino kiambatira tene ndaingihitie maritwa na ndwari kindu na ndiari big name no money. Karibu sana geithia muthikiriria wa Kameme na fan yaku. Yes, muthikiriria wa Kameme FM. Yes. Ni njitagwo Kamwana wa Jane inyumwe online inyumwe rathikiriria mwe mucie ona kuria guthe ungikorwo ni ndakugeithia muno makiria tondu ni njui nyuothe muri ma fans akwa handu hothe gikuyu kiaruma ngamucokeria ngatho ni undu wa support nene thiini wa wini wakwa koguo ni ngatho muno makiria ni njui ndingihota kumumukania na maritwa kana ki no igua no wamukira ngatho cia Kamwana wa Jane ore hothe uri ni tondu ni uthikagiriria nyimbo ciakwa uri ungigeithia na ritwa no maitu wanyu maitu Jane ri ni ageithike ona cucu Benina ri ni ndaiaga karedio gake ngathi nako mugunda ni kani motivate guthikiriria nyimbo muno ona kendi kumutigana ageithikire hau na amenye ni we njorua ya kothi karibu gwa Kameme riu guku gwa Kameme ukwanjiga gutuhe maritwa maku maritwa makwa njitagwo Samuel Kamwana Mwangi haya Kamwana ni ria biu ritwa ni ria kwa ria gibandi ngai ungienda gwitikia ri no utume kindu namba-ini ndu wa Sunday Samuel Kamwana Mwangi ni baba haya Kamwana riu twitwo u Kamwana ndwitwo brother to my father. Your father? Yes. Etagwo Kamwana? Etagwo Kamwana. Oh, I love that. That's new. Very good. No guciarirwo ku? Ni guciarirwo kundu gwitagwo Muranga. Muranga kuri uguo Mathioya. Yes. Specifically kundu gwitagwo Kiabuthia. Kiabuthia. Itura nene ritagwo Githanjagua. Githanjagua. Ku ni Muranga County. Ku ni Muranga County. No guciarirwo mwana wa kaigana? Second last. Kwa second last ni wa mugwanja wa 10 second last ri no wa gatano wa gatano kumana thutha that thini wa ciana cigana ciana inyanya yes 8 of us, that is 2 ladies and 6 gentlemen. Kwa wi wa gatandatu ndi waga hau uguo hari mwana ri niguo ndi wa keri kumana thutha no hari ciana ciothe hari ciana ciothe ri ndi wa kaigana riu mathabu second last second last yes okay all right number 6 out of 8 yes kana number 7 out of 8 number 6 out of 8 o thutha ku hena ciana igiri thutha wakwa ri ni wa ithaka peke yake wiho koguo hena mwana mo koguo we wa mugwanja mathabu ndi anyitaga no uria wagiukite gabere atwirite nake ni second last ni tung'ang'anagira hau mwaka uyu ri turarika ndamutite mucemanio ndiamwira atiri reke ngugurire kende akugurira tuiguane no we uhoro tondu we ni ngugwitikia makiria ni undu wa your soberness your second last ona ni nyuaga no ne iria riu ri na second last very good 7 out of 8 yes very good ni ukuingira cukuru ifyo ngiingira thukuru kundu gwitagwo Kiambuthia Primary School very good ngithomithio ni mwarimu wa irimu nathari ngicoka ngirikiria o kuu nathari ngirikiria yani class 8 ku Kiambuthia Primary hindi o aciari aku nitungienda kumenya uciritwo ni maitu wanyu uriku na baba wanyu agwitwo atia na marutaga wira uriku hindi yo maitu etagwo Jane nake baba etagwo Mwangi naguo wira uria njui manderire naguo muno ri ni wa mukawa ni mendagia mandathi kuria Thagana riu ni kuma Muranga kana wa gutigwo Muranga mundu rathire Muranga ni mundu Thagana ri ni mundu gwitwo Paul na Elijah Paul na Elijah ri acio ni moi Thagana muno we ukurerwo guku kuria gicagi ugutigwo na waciari me Thagana ndatigirwo na my mom koguo mundu gwitwo Paul na Elijah maikaraga na baba kuria Thagana I get you riu ukiingira Kiambuthi
Kiabuthia no githoma wega wina mathina ma kuingatirwo bithi kama no itu ona waingira primary ni ndingatagwo bithi ona kindu ndekaga ingĩririkana rĩ tau ndĩ nathari ndaregete thukuru no nda nathari haya kai ni agututeithia ni ukomereria andu kirekire rĩ nĩ ndirikanaga he muthenya ndanorirwo wega ni baba itu munini wetagwo Wanjohi was the brother to my father ndegete guthie thukuru urarega niki gwĩciria no ũrĩa mwana nũnũrĩka ũgokĩra ũguo kauga ũkeigĩrĩra homa no ndũrĩ rĩu akĩnũti ũguo rĩ na mami ndarĩ kuo nĩwe warĩ kuo rĩ akĩmenya rĩu rũrũ nũnũrĩko no nĩwe tũrorete igũrũ rĩ nĩ agũtiga akĩnyanũra wega ndathire thukuru ngĩrĩraga no nĩ ndakinyire ndakinya ngĩkora mwarimũ wetagwo mwarimũ wa irimũ akĩnjĩra nĩwoka rĩu ciana ta inyuĩ tũcicuragia itara akiuga rĩu nĩ ekũnjuria kũrĩa itara ngĩkĩmwĩra nĩ sorry rĩu ndakĩnjuririe rĩu kuma hau ndigana kũrega gũthiĩ thukuru nĩ gũthoma so niĩ ndĩingatĩirwo bithi aca tiga hau ndendaga gũkĩanjia kũregarega gũthiĩ thukuru no gũkũ kũngĩ guothe nĩ ndathomire wega very good na ũgũthoma nginya primary o Kiabuthia ngũthomera primary o Kiabuthia na ũrĩkie wega na ngarĩkia nĩ ũkũhetũka kamwana witũ na ngĩnyita 215 rĩu haha nĩho twanjĩrĩria 215 aya no congere na 206 very good 215 na ngenjia kugia mami ngĩmwĩra okorwo ndũrandwara boarding rĩu wau angĩona ndigũthoma ona nĩ ũgũthoma na hĩndĩ ĩyo ũrenda gũthiĩ high school rĩrĩkũ wathurĩte mathukuru marĩkũ akatarĩ omweragwo mũthimũ acagũre mathukuru ũkauga ũrenda gũthiĩ ta rĩu kwarĩ na kĩndũ ta Njũmbĩ High mĩena ĩyo kwarĩ na Njũmbĩ High nĩ wakira ũguo ũgakorwo tempted gũcagũra Makerere University yarĩ oristi-inĩ kĩrĩa kĩarengire mwaki-rĩ nĩ Maxi rĩu ngĩona atĩrĩrĩ tondũ Makerere nĩ ya ngũtha-rĩ no tũgerie Njũmbĩ High Njũmbĩ nayo-rĩ ndũngĩathire kũu tene na Maxi 250 no by the way yarĩ kĩndũ 400 hĩndĩ ĩyo yarĩ igũrũ biũ 400 na thukuru iria ingĩ cia tũngĩanegociatire-rĩ no nginya ũkorwo kinyĩte 300 we wina 250 no igwete na 215 ndu gwetwo cukuru iriku ngiona atiriri reke thi uthaya hari uguo handu hetagwo kundu Paul wathomagira riu nakuo kuu bado matiari ahuthu Paul is your brother he is my brother gutiari ahuthu riu ri mami akiona reke aria na sister yakwa wetagwo Penina Penina akioka akijiguithia aruta ira Naroko hindi yo kijira nuona igira form 1 we guku neighboring school Kiabuthia secondary wona wakinya form 2 ri ni personally data muthoni Penina ri ni ngagucenjia angiuga hau my sister ni uraria ndugwa ndagwithiga thukuru at least kegega handu aguthi neighboring na ndero njokere ngirega niguo nderagwo njokere ngira maxi njega ngirega tondu ni njikirwo ati ni ugimarire riu kona ndingicokera ngikĩingira form 1 Kiabuthia high school na ngithoma ndukite githithi form 1 yothe ndurenda no imagine mundu muiru na gutuka githithi riu citiokanagwo riu kwanja he mwarimũ waingĩra kĩrathi etagwo Mrs Ngigi harĩ wa business okakoria kamwana why you always dull ngamenya mathina makwa ndũngĩitheria mwarimũ thomithia nĩ kwenda itendaga thukuru reke ngwĩre ndanotire gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mwana aingĩrĩte thukuru agakorwo ngoro yake ndĩrĩ kũu you are just there to pass time no rĩu wathiĩ ĩrĩa max yaku ya gũtwara nona nĩ max ciakwa ciandwara kũu na gũtirĩ ũndũ ũngĩkire nona na pressure rĩndĩ ageria kũrehera mũciari ndamũrehagĩra pressure nĩgetha atĩ rĩu thiĩ thukuru ĩngĩ njegega rĩu ndũĩ ndiĩ ka ndagĩcaragia mwarimũ no akĩrĩhwo no ũgĩtuĩka no haiwezekani ngĩgĩthoma form 1 ngĩrĩkia form 1 ndathi form 2 ngĩririkania my sister we ulisema mimi utani change sijui nini akaniambia fanya aje siku zuri ndikwega werutanirie rĩ thi form 3 wakinya form 3 tone ho mundu acagũragia subject rĩ nĩ gũcenjia twakinya form 2 form 2 term 3 rĩ ngĩona nani nĩ mathandĩra atĩ gũkũ gũtirĩ ingĩrana tondũ rĩu no gũcenjio ndĩracenjio hĩndĩ na ndirace na ndĩracenjio rĩu ngĩanjia kuoya mathomo serious ngĩanjia kuoya mathomo serious ta rĩu mathabu tũtiũkanagwo wega na mathabu nĩndanyitaga kĩndũ ta ndimaina ũguo nĩ njega nĩ nyamũ njega mũno kamwana kĩndũ ndaithĩragia mũno rĩ tuge nĩ business ũkagĩa
business ndagĩa C minor uguo Okay. na na nyimbo thakagĩra cine kindu itatĩraga mũno rĩ nĩ CU wale muhonoku eni CU kwenye deform tu ndakĩre rĩu kwa ya master ni ndarĩ kwa ya master no nĩ ndwathikagĩria mũgithi mũno rĩ he kaũndũ kani affectire kwende ndĩrĩ tũthiĩ nyinithie rwĩmbo rwa worship kĩrĩa gĩoka kĩongo no mũgithi rĩu nĩ ndakorirwo ndĩmagerio-inĩ maingĩ mũno tondũ yambindire njĩre mũndũ ũrĩa twarĩ nake ainithie rĩu form 2 nona nĩ ndona nĩ ndĩrate mahinda ngĩanjia gũgĩthoma twathi tũgĩthiĩ rĩu form 3 rĩu ndathi ndĩ mũndũ serious tondũ ndona gũkũ ndiracenjio form 3 nĩ nicio ngĩcagũra subject ngĩka kĩndũ gĩtagwo history ngĩcagũra business and agriculture na subject icio ingĩ ciothe no ndagũthirwo mũno nĩ mathabu ma 3 dimension ukĩmagĩa mathabu rĩ no D minor hau yona no hoire ngĩanjia kũhoya rĩu wĩ mũthingi wanyu wa kanitha nĩ ũrĩkũ ndathiaga kanitha wa Kũrinũ wewe warĩ Mũkũrinũ ona hĩndĩ ndĩ thukuru ndathiĩ by the way I was the only Mũkũrinũ in the whole kĩrĩa warĩ na kĩremba the whole of Godakua campus the whole of the high school warĩ na kĩremba ndarĩ na kĩremba itirira hau no ũraigua hakiri ciaku irahũra mũgithi hakiri ciaku irahũra mũgithi wĩna kĩremba nĩ ndathikagĩrĩria okay nyitĩra hau tondũ he mũndũ ũkũmĩrĩria nyitĩra hau nĩ tũracokereria kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ yeye amefanya payslip imekosa dignity. Serikali ya Governor Sakaja kazi yake ni kunyanyasa wanabiashara. Barabara ĩno ĩtũraga ĩthondekagwo no ĩthondekagwo na kanua. Ona cũcũ akũrũ tũmagira twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ na ndarenda kũhũrithio marima. Rĩu nĩ tũgiaga mũno. Tondũ no iciĩranĩro itakinyanagĩra na tondũ nĩ mũratawe wa Ruto tũngĩenda barabara ĩno ĩthondekwo. Wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Family ya kimwana kimwe gutanahirwo na kairetu na gugatua Rachel Ruto mwena wa Embu na rigitani kwendekithia gukorwo na kamiti ya motungata mao. Ni seseni yaku ya kimerera kameme kayo ka mũingĩ gikwamukira metha-inĩ itu ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo hathuri maracokereria magiri na no mogururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Aikari a gĩcagi kĩmwe taũni-inĩ ya Embu nĩ makũngũĩire famĩlĩ ya kĩmwana kĩmwe kĩrĩa gĩtanaheirwo na mwana wa kairetu na gũgatua rĩtwa rĩa mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto, rĩu makĩmũria acere thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩguo egeithie. Macharia Mohamed nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno kuma Embu. Kimwana gĩũkũrũ wa mĩaka 34 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Gathita taũni-inĩ ya Embu kĩrĩa mũtumia wake arĩkĩtie kũheo kana thibitarĩ-inĩ ya Embu level 5 na magagatua rĩtwa rĩa mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Rachel Ruto, rĩu nĩ kĩhoete acere thibitarĩ-inĩ ĩyo nĩguo egeithie. Njĩtagwo Hassan Mũtuĩri kuma Embu mwena wa Gathita. Niĩ nĩ nyendete family ya Ruto, ona rĩrĩa njikaraga gũkũ Embu njĩkagĩra t-shirt cia Ruto tondũ nĩ ndĩmwendete na family yake yothe. Ndabangĩte ndahikania no njiare Ruto kana no njiare mũtumia wa Ruto. Mũtumia wakwa level 5 na arekirwo CS na aragĩire kana akairetu. No nyende mũtumia wa Ruto oke level 5 aukeke saini ya gũkorwo na ciarĩtwo gũkũ Embu nĩguo amenyeke haha Embu nĩ tũmwendete. Hassan Mũtuĩri augĩte we na mũtumia wake Mercy Mũrugi marĩkanĩire mangĩgatanahirwo na twana magatutua rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri kana mũtumia wake. Ngĩrirĩria family ya Ruto tondũ cioko iria mekaga nĩ gũkorwo mũtumia wa Ruto orekagĩra mũtumia wakwa na igwa amukenetie kwenjo kwĩhumba ndeto ici nĩ tũkenagia ona mĩarĩrie. Mũtuĩri augĩte ndarĩ na nditi harĩ kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ nĩ ũndũ nĩ yandĩkithirie harĩ mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA. Niĩ ndirĩ wĩra no nĩ ndang'ang'anire ngĩrĩa kandi ya SHA tondũ thirikari ĩngiuga tũthiĩ njĩra ĩno noyo niĩ buataga. Niĩ ndirĩ na mathĩna makũrĩha thibitarĩ no ngĩkorwo na tũmathĩna tũngĩkorwo harĩa tondũ niĩ ndiũĩ mandagĩtarĩ ũrĩa mangiuga no nyende mũtumia wa president aingĩre ũhoro ũcio. Ngĩribotera kameme kau ka mũingĩ kuma thibitarĩ-inĩ nene ya Embu level 5 nĩnjĩtagwo Macharia Mohamed. Na tukiuma mwena wa Embu nĩ atĩ
Andũ matiganĩte na ikĩro ngũrani no mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao megemaine na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara. Watufeve maze kama watatufeva bado usiki bado hapo hivyo rada itakuwa chafu. Si tunakaa na ubaya bado. Enyewe mimi naweza kuombea gava hiyo financial bill. Sisi wananchi tunaumia sana. Nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri arĩa maraikia mũhwa wao wĩgiĩ mendekithia marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025-2026 na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana wa gũkorwo ũkĩritũhĩria ũtũũro wa Kenya ingĩ na makĩria mbarĩ ya kahinya kanini. I think for this year's finance bill, what should be addressed is the same issues that actually caused the maandamano from last year. I think if maybe they will not address the same issues in terms of taxation, increasing the taxation, especially for the healthcare sector and you know, just the basic taxes, you know. I can say that I'm expecting a finance bill that addresses real issues, the issues that brought us to the streets. If those same issues will not have been addressed, we'll still go to the streets again. I expect to government isikie kilio cha Wakenya, then at least ipunguze taxes. Makiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa kĩrathaganĩirio gũkũ Nairobi, mbeũ njĩthĩ ya maroiga atĩ harĩ bata thirikari na atongoria magakuruhanagia Kenya rĩrĩa marahĩtũkia na gũberegenya mĩtaratara na mawatho ma gũtereba bũrũri ithenya-inĩ rĩa kũhanyũkaga gũtuĩra Kenya matua ma kũmathinĩkania. Kitu tungeomba ni serikali mazee ikitaka kurelease hii kitu mazee kaiform ka kitu kama iko na classes hivi, tuko na classes to learn hiyo kitu, then ndio wakuje wa release kwa wasee. Serikali iko inatuhusisha katika masuala ya finance bill. Kwa mfano before finance bill itangazwe wanakuja wanatuambia wananchi finance bill inasema hivi na hivi na hivi, mnakubali ama mnakataa? Mũhwa wa mbeũ njĩthĩ ya ũkĩte rĩrĩa Kenya makoretwo makĩrĩrĩirie kũritũhĩrwo nĩ thogora wa ũtũũro makĩria kumana na kũhamba gwa thogora wa indo cia mahũthĩro ma kĩmũthingi, ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ ka mĩtangio kwengĩ mĩingĩ. Si watu wanaumia kila mahali, busy kwa chini, sasa hakuna pesa, kitu hakuna pesa, kinazo kwa pesa yenye gava, angalia wasee kama sisi kama hivi tunaumia sana kwa mfuko. Kama mimi kijana yenyewe mimi kama kitambo nilikuwa na dobe yenyewe sahi hiyo bill inafaa watoe tu sahi, because hiyo bill wakiweka tena yenyewe sisi tunaumia sana. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ, niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Tugetigana na riboti ya Mwaganu wa Gacara nĩ atĩ ngwatanĩro ya arigitani KMPDU yendekithĩtie gũkorwo na kamĩtĩ ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũnene wa KMPDU Dr. Dav Jatela arauga kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩhotithagia gũtangĩkĩra mathĩna matiganĩte gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti oro ũndũ ũmwe na arigitani a ikĩro itiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu Jatela nĩ akomithĩtie magavana hamwe na makĩria harĩa marĩ tamu-inĩ ya ni ũndũ wa kũng'athia gũtangĩkĩra mathĩna ma arigitani kaunti-inĩ ciao na gũcũngĩrĩria mĩgomo. Even now we still have a strike in Kiambu County. We had a strike last week in Kakamega. We're planning a strike over in Lamu, in Nakuru, in Laikipia, over the same things. Why? Because these people are not prioritizing these matters as it should be. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 7. Tugagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaũra wa Wanjikũ. Yes. Thank you so much. Nĩ mohoro. Nĩ watũtinĩria wega nĩgetha tũcokererie na njorua itũ ya kothi. Nĩkĩ ũragĩkorora brother? Nĩ ndeto. Kai ngoro to muno. Nĩ ndeto ndaigua ũũ. Nĩ ndeto. Ciuma naku. Icio cia Embu nĩ ciarega mĩtheko. No njega. Kana kauga thomo gatu Mwaũra. Oh yes. Mwanake kũrĩa mwena wa Embu agatanahĩrwo na kana mena mũtumia wake kauga marekanĩire gatuo. Magĩa mwanake kamwana magatue mũtongoria wa bũrũri, magĩa kairĩtu magatue mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri. Rĩu koguo kairĩtu karoka mbere na karakĩheo rĩtwa rĩu.
Makaheri. Koretwo atia? Rachel Ruto. Rachel Ruto. Rĩrĩ nĩrĩa gũkũria mwana rĩu rĩ. Matinoria rĩake rĩu rĩngĩ Rachel. Matanacamania na Ruto githĩ ndarĩ na rĩeru etagwo Rachel. Makĩmũhe rĩake na rĩa mũrũme. Actually, that's the question. Nagĩgeta Rachel Ruto rĩ, ithe wa kana gaka werĩ. Etagwo atĩa? Akĩoya rĩtwa rĩa mũrũme ũrĩa ũngĩ. Nĩtũkwenda kĩgoci matũrore ũhoro wa mĩtugo na ũndũire witũ. Tondũ Gĩkũyũ-inĩ honestly no ĩte Rachel, no ĩte Donald, no gete Gladys, no gete kamwana, no ingĩciara kana ndĩgete Rĩgathĩ, ngũgete Rĩgathĩ Mũthoni. Yes. Kana ndĩgete Icũng'wa Mũthoni. For example. No ndĩgeta example. Kana Raila Muthoni. Rĩrĩ rĩa mũico. Gaka waigagetwo Rachel Ruto. Oya nginya rĩtwa rĩa mũrũme wa Rachel. Age ona ko no kwenda arenda rĩ. Angĩoya merĩ ma Rachel. Mĩtugo na ũndũire witũ. Kairĩtu ka mbere kana kamwana ka mbere gatuagwo aciari amwe na mũthuri rĩtwa rĩmwe na rĩmwe rĩa ithe na rĩmwe rĩake nĩo gĩgĩta Rachel Kimani hihi mami wao etagwo Muthoni hihi rĩa mũrũme etagwo Kanyi na ũndũ ũngĩ woya rĩtwa weta mũndũ rĩtwa rĩa mũka na rĩa mũrũme magĩtigana na mũrũme gĩcoka mwĩte atĩa kau kana nĩ kahũrwo na tatha agĩkwĩra ĩno ũyũke ora no gĩikio nĩ mũndũ ta Gatonye ũgaciara kana wageta Mũthoni Gatonye tũtigane na Gatonye ũngĩcoka wĩke atĩa aca rĩu rĩ ũgĩtua mũndũ mũtumia na mũrũme hamwe Inuka mwaura. Inuke. Ora ta withiire. Ndagithia akegeithie. Tugona na thaa mũgwanja. Miss tugicokereria na mohoro mangĩ. First lady nĩ akegeithie. We na thayo gũkũ. Rehe Azuri. Level 5 nĩ akegeithie. Ndukoguo angĩkorwo nĩ egũthiĩ-rĩ. Kũu nĩkuo egũkora. Kairĩtu kau. Maxi Pepe Gao. Okũigua ũngĩagĩagete Mama Boys. We, nĩ mathaa ma njorua yakwa. Egate Zuri hau. Nĩ gakwa ngageta Sudi. Mothe. Ageta Oscar Sudi. Amũtonyia njogu. Haya. Ũkwana tũthi naku. Ndenda tũingĩre Zuri hinya na hinya. Oh, Zuri ĩno nĩ project ũreheirwo nĩ Adam Capital. Adam Capital nĩo marangwenderia nyũmba iretwo Zuri. Agoka tũthomere kana gathomo Mũrang'a level 5 karetwo Mama Boys. Bouncing baby girl auma na kilo 2.5. No twende Mama Boys athiĩ geithie. Cia joku. Menya we joku na mũtĩ ũkagathĩkwo. Zuri. Zuri turenderio nĩ Adam Capital. Ici nĩ gated community iria cikũrĩa mwena wa Juja, kilomita 7 tu kuma harĩa Thika Road, na nĩ kũndũ kwega mũno tondũ brought ya 50 by 100 ũrenderio 3.3 million. Na Adam Capital nĩ manyitanĩire na bengi ya KCB gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrateithio nĩgetha ũkĩrĩhio kahora we ũkarĩha 990,000 nĩ 30% ya 3.3 million, nao magakũrĩhĩra 80%. 10% yo ya igũrũ nĩ collateral ĩrĩa ũrekĩrĩrwo thĩinĩ wa money market fund nĩgetha wona warĩkia kũrĩha igakorwo ciana na 15% ugacokerio cashback ya 330 icio no hote gwĩka nacio ndũngĩ thĩinĩ wa broti yaku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Adam Capital kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩ 0709 488 889 0709 488 889. Waranĩrie na Adam Capital aria makureheire Zuri Springs mwena wa Juja. Shantez Dhuku aroiga ni matokeo ya COVID. Na tunajua Daniel alisema tupigwe hiyo COVID. You want to look for an escape packed with thrill and serenity. Yes. No crash and carry. Kwenda maũndũ ma fishing, rafting, peaceful picnics, riverbank
na data uriro ni guhota gukwira mangi na mangi maingi na ngwire kwina 20% off accommodation Keno Marua Road na basi thimu ni gucithoma tondu icio citira gibatara gutaurwo 0790 392 969 0790 392 969 na wado aria mekuria gwa creative mero ni mageithio ni BBT mararuta wira mwega muno. Adam Capital ni maragwitira project yao primary to Zuri Springs. Zuri Springs e mwena wa Juja kilomita 1 kuma Thika Road barabara-ini ya Juja Gatondo. Zuri Springs ni kundu kwega ugeka muci waku wa guikara tone gated community kwina mai thitima ready title deeds barabara njega na kwina demu broti ya 8 acre marakwenderia 3.3 million. Oho Adam Capital mena finance newe KCB guteithiriria kuriha okahora kahora ukariha deposit ya 990 ugacoka ukaheo payment plan ya miaka 10 warege kuriha ukaheo cashback ya 330 ni undu wohoro makiria hura 0111 053 724 warie na Adam Capital. Rocio Ruito ukireherwo ni Dekan College of Hospitality and Beauty. Jetagwo JN Gasegwa kuma Dekan College. Ndoko rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩ ũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩ ũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kaburi gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ. Tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akũhete opportunity ya gũthoma. Ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana ĩtatũ kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩa kinya. No abohe mũciari thayũ no mũtĩe. Dekan College. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya ni maguta mororo na ni mahakikaga na njira huthu ngothi-ini yaku makamitiga iri smooth na soft. Mekiritwo cuba-ini njega iri na gikuniko kiega na matinyitanaga. Riganirwo ni ngothi nyumagaru umuthi huthira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Right, thank you so much. Mitaboni ya kamemeka yokamwigi mathaa maya ni makurega kima tugicokereria na Samuel Kamwana Mwangi, popularly known kana Kamwana wa Jane. Tutire turakinya kou turi okuria gwa Samueli Mwaura Mwangi na twikuria riu kia Buthia Secondary School. Hau niho tuma tugicokereria ni turaria ngima ya Spencer. Yes, wona watu akuria ngima githaa giki turakuriria githaa kia Ranjo githie nduka-ini kugura mutu wa ngima wa Spencer. Thank you. Na gitumi ni tondu mutu wa Spencer no agikiro kia iguru. Mutu wa Spencer uthondeketwo na bebe na bemwe gutigirira ati ni wagia na ugima mwega wa mwiri. Oguo when you go home kana okone mukawa waku tigirira ati ni uraria ngima ya mutu wa Spencer. Ona ya wina birthday no ruge ngima njega ya mutu wa Spencer. Ukenare hau. Esiwa wirie mitambo-ini na igwe wega rega kimaga Spencer. Quick recovery. Yes, Kari Arts happy birthday. Iyo smile ya Kamwana itatupeleka mpaka weekend. No. Na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB multi-currency card. KCB multi-currency card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB self-service portal. Marĩhi ma ũcenjia wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB multi-currency card. Share ruhonge-ini o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Welcome back. Joro ito yako thire goko Samuel Kamwana wa Mwangi nono wega gukuririkania muthenya wa Sunday ni tugathie kunyitirira our own evangelist Ruse wa Gojiri. Yes, ni kore agikungwira miaka 25 25 years. Hapo
Yes. Korea PBB o haha Ngara. Muthenya wa Sunday. Yes. Uguo nayo goka tuthie to support ka turugame na our own evangelist Ruse wa Gojiri Sunday the 8th. Yes, tuwasamania Korea PBB. Meri Waweru modisia wa Korea star fagini rodi aterere. Uliza kamwana kama akona mtu au ana need security. Reke tobe tushoke juu. Arori ndio haha. Reke tobe juu. Thaa thita na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College. Deakin College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ gũspecialize courses ya hairdressing and beauty na hospitality na catering. Gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology na baking and pastry, na warĩkia tũgagwethera attachment. Tũcerere Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Right, kamwana wa Mwangi, Samuel kamwana Mwangi. Atiri wikuria form 3 na niwerirwo riu ni mwathura subjects. Niwero ni your sister ate ni ugokorwo githamirio cukuru ate njegega ya boarding. Yes. Una wajira o kanitha na korerwo ni kanitha-ini wa Gĩkũrinũ. Wa Gĩkũrinũ. Very good. In fact ni personally ni ndatigĩtwo kwa cio ngĩothe maruta tũkobia. Ndacokire gucokia ni tugucoka tuguthika hora. Okay. Tuguthika hora haria wacokire kurutira na nduru raruta riu wewe Mũkũrinũ. Ndi Mũkũrinũ. Baba wanyu na mami wanyu ni Mũkũrinũ hindi. Ndi munini ni ndarutite ndi primary. Haya niki? Tondu kanitha kuria kwa sister akwa thiaga ri ni mathiaga kiungano. Riu ri mathiaga othe mucie ngatigwo. Riu ngiona atiri no ni ndigagwo riu nani ndukireke join genge no nigetha ngithiage tua na kundu riu ni ndio ndeciragia wathi kiungano wathi tua. Riu ngikaruta gakobia. Ndakaruta ri ndokire gwacokia ngika KCPE ni undu wa gucokia uigua andu na nja. Ukigea 250. Gia 250. Gweci ari oiringana. Na riu waruta ri ugikara for how long? Na ndokurio ni mami wanyu? By the way, my mom gives freedom about religion. Okay. One problem. No riu umenye riu twari kanitha-ini wa Gĩkũrinũ nake my sister ari kanitha-ini ungi. Riu tutiakenda muno riu na kanitha-ini wa my sister ni mathiangaga muno. Orenda raudi. Riu ndirakenda raudi. Okay. Tondu haha ri twatembeaga kuma muci nginya handu hetagwo Kagio-ini Kĩrĩa-ini. Riu ri gona riu na tutithiangaga muno na join mwena uyu mutiraumagara muno ndiraumagara ukiuga urute ni undu wa tua wacokereria ndacokereria ri niguo twekire riu KCPE na of course wona Mũkũrinũ agimara ri riu hagwo kiria kinene riu tio hau twagicokire tugithie high school. Okay, koguo wacokire kweherwo kanitha kana ni wewe oheire muci? Ndathire kanitha. Okay. Ugicoka Ũkũrinũ-ini na ngeigua roho waharuka na ngeigua ndaita maithori ngimenya riri ti theru. Wow. Hey, very good. Riu wikuria form 3 ni wacokereria Gĩkũrinũ na ni uraigua roho wa mugithi ni wanje gugucema. Riu thina ukagira hau. Yes. Tondu naguo o weekend ri ni ndathikagĩrĩria nyĩmbo cia mugithi muno. Na no ingita riu ngicaya muinite kuria kwari na cia secular na ingi cia ndasi. Riu no aigua ni unagucĩrĩrio muno. Na riu no ndaking'ang'anire tondu kwanyu ni kwari muini gwitu ri wathikagĩrĩria te ukauga gutiere miria wini. Oh, very good. Tuge no ngai no ngai tu wendire undu ucio thunduke. But my mother ni akina muno kanitha. My father ni inaga muno hero my father inaga muno ndimuririkanaga naruo. Ni my father agikua kuire ndi class 1. Aya, how ni ukugete? That was 2001. Oh, 2001 with class 1. Dari class 1. Wow. No nduria ndirikanaga wa my father no ndimuikarire twite borum kana kuria twitaga metha-ini ngimuthatha ya nderu. That is the only thing I remember about my father. Na ni endete guthikiriria cassette ya rwimbo-ini gwatiriri ati ni muthinjiri muitiririe maguta makumwamura kuma iguru na thi
riu ni endete rwimbo ru biu macio no maundu meri ndirikana na my father riu kau niko kanyonagia muthe na ndaikaraga Murang'a ikaraga most of the time aikaraga kuria riu Thagana ni county riko ni Kirinyaga yes koguo uririkanaga tu ati ukimuthathaya Nderu rwimbo one of the reasons yatumire njigue no wega kugeria kugurera Nderu at least ndirikanaga mzai ni ngeretie piu riu ri ngigikora uguo I've been brought up by my andore moi baba witu wega ri riu ni kuma Paul wa Jeni guthi na iguru acio ni mamwe muno aikorwo we wa kiri class 1 na we second class ri koguo kihinga ndona ndoi ndaingirite na thari ndare ya igunyu hau nyumba ndaingirite na thari ari oge na teri okay tena wakianjire hau reke tucoke rugano-ini rwaku yes he riu haha uraigua mugithi ugigucema tondu ni wathikagiriria nyimbo cia mugithi right fiu na no haria tondu surrounding no igua riu ni Christian na MCU koguo ni kumanisha andu acio ni maragucokia raini wathie tokurari ni uracokio raini at the same time ngigituo ndoigua ndakire kwa master yes so riu dionaga time nyingi riu ya gukorwo ngikina nyimbo ta icio nyimbo nyingi twainaga riu cia kanitha yes na at the same time the form 3 ndajirie kuruta kindu gitagwo keyboard keyboard I started training keyboard na riu ndaumaga kanitha ngathie kanitha wetagwo wa Pefa Church kanitha wa Pefa Church wakoragwo handu hetagwo Ndoromo ina kugwitu itinga ria Kiruti factory na hau gorogo neho Pefa Church yakoragwo na ndatrainagwo ni mwanake wetagwo Millionaire who later I came to kushika mkono baadaye kwa mugithi na sasa na do well so akifundithia keyboard kahora na no urathoma na no ndirathoma koguo riu ri ndathiaga kanitha gwita Fridays keyboard kuoneka gicagi ni hinya ni mairako koguo yoneka kanitha so ni wona twarikia Fridays ri twaingira weekend na Saturday tuoka kanitha ri tugathi riu kanitha kuria kesha ngonio kidogo muira kesha abetie so the first instrument ni ndajire kuruta yari keyboard at the same time that year ni ndagire na interest ya guitar na ndarutagwo ni mundu wetagwo Muju oikaine na kuhura mbica na kugwitwo andu aria moi Kiambuthia Murang'a na he andu hakinyire ndathia ndauma thukuru either ngathi gwi keyboard kana ngathi gwake riu kuhura guitar akanyonia na he andu hakinyire tukihitania na Muju tondu muthenya umwe ni ndathire kugira guitar gwake ngikora mutumia ngihenia mutumia wake ni Muju wanjira ngire guitar na ti Muju wanjirite gicoka ngiuka ngithi nayo mucie ndathi nayo mucie ni atuirwo ni mundu yatuo ni mundu ri waya ya gita gitua riu tondu hindi yo mundu gwitwo John Wanjini no mainaga ri ni ndahorire John Wanjini ngimora riu gita yakwa ni atuika na ni ya mundu aikingurira waya kindumanira no Muju ni arakarire tondu eciragia tondu afterwards ni ndokire Nairobi itacoketie gita yake ni ndokire gucerera John Wanjini Nairobi riu eciririe ndathi na gita yake concert Nairobi riu ndacoka gicagi gucokia gitari ni arakari tondu eciragia thire guthukuma na gita yake na ndamurega no ukire guthondeka no ndokite guthondekerwo nigetha ndimucokerie tondu igua ndiaugite ni ngumioya so that is the haria wajirie ka interest ga tukita na piano uyo in form 3 form 4 ni ukuingira form 4 ngeingira ni uguthoma guthoma ni guthoma na ni ukuthoma na urikie na ngirikia na wona ndarikia form 4 nilipatanga C minor ai ni wambata ni ndabata ai ya fio utaiite kana utongereire ndirejie kindu C minor ilikuwa C minor wow that's nice na hindi yo ukurikia ukwenda guthoma ki urenda kuika kothi iriku ndenda uka journalism oh nice although they form 4 ri hari na mwalimu wanjiraga you look like a teacher why can't you do training dikana arimo mahiana atia dikana uria ngode muhoreri kana uria njaragiria ciana iria ingi faridi tondu maundu macio ma public ni ndoe muno na maundu ma gubanga andu na guku thi to officio riu anjira no nduike mwalimu no nani ndie ndagutuika ate mwalimu wa primary kana wa high school ndaitha ngatuika mwalimu wa college kana university no riwe wendaga walimu kana uyo ni kwirwo we wendaga gutuika journalist ni ndagutuika journalist na ni ndamathomagira mohoro kuria kira warutete kiundu kiu kia journalism ko ndaigua tuge thiini wakwa
no ni twachochenaga muno na Paul wa Jane tondu nake ni wathoma mohoro kwao riu twainuka nindete guthikiriria atangathia mohoro muno no ti agikuyu mari agithweri yes riu tuinuka ntwachochenaga na Paul we mundu ambagia atia ungicoka atia riu interest yo yakurire uguo arafu ngagithikagiriria riu atangathia angi yes no riu ndarikia koguo interest yakwa yothe yari I want to do journalism wow na ngikirikia ndarikia ndingirire cukuru immediately guikara mucii ni ndathire kuria kundu gugitwo Narok Narok ni njikarite katesi ya mundu gwitwo Rwathi wa Jane okay riu wathi gwika atia kuu ndathi kwendia mari okay muira riu ngimenyeirwo ni nako mwira umenyeirwo kana ni guthi gutweka mumemerekia ugithi Narok ngithi Narok yes na tugikiruta wira mari twina Penny wa Jane twina Penny witu na mundu gwitwo Nyambura witu na Rwathi yes tugikirutanga riu twaruta ri ni hakinyire handu gikinya mundu gwitwo Penny ni agukihika Penny akihika kidigeraga biacara karia ari nako no ru horo wa biacara wothe ri ngiamua gutiganiria after some time ngiona I want to pursue my education yes koguo mundu anjirie dynamic decision njega no ni ndaiguaga ona ndina biacara eno na hetwo ri yes eno ya mari yes na ni anduaga wega by the way ngiona let me pursue my education tondu besa no koni cia thaici but githomo ndaikinya haria nyendaga no koni ngagiteithika more than that koguo hendu makura nduneka mathaku mega I choose kwenda majira you have not chosen marakura nduneka wega ni ma best tu anauko ma best yaku Narok riu gucoka cukuru ngithie kundu gwitagwo Tibbs ngithoma journalism aya Tibbs yes Thika haria guthika natwarirwo ni mundu gwitwo Elijah wa Jane no guthomithia in fact my brothers have really facilitated everything about my education nio mathomithitie wow aria membere yaku Elijah wa Jane John Rwathi Paul nigukwira handu wa ithaka participate okay reke tuthio kahora turio haha kururira hau ndakururira haha wa ithaka go participate riu ngigithie thukuru yes that was year 2015 10 yes okay ngira Tibbs after 2 years ngikangirikia but before nimalize guku gatagati-ini ri no ndakire mundu wa CU na kune no ndathakaga keyboard gutiari gita ngioka kurikia I felt ile urge ya guitar bado inanisukuma nyitirira hau hakusukumwo tuhe biru ya Murang'a na ihenya okondino na ihenya nigetha kwiyandikithia tuike delegate kuria Murang'a Investment Conference Thika Green Resort 13th na 14th mweri uyu turi hihinya *267*21# *267*21#. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College kuri mbeu njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira amwaitu ni magete na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression NIBS Technical College ni tukwenda gukumiriria ati ona riria nuhu akagatha bina gutiari bura yacokire kura thutha mugikuyu akiuga gutire yuraga na ndikie ni wega menye ati mahinda maritu matituraga philosopher witagwo Vivian Grace oigire atiri life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojive reke itwerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tucerere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, Onakana, Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, Onakana, Ogatarugai Campus. No tuhulire thimu 0311030 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Hame hata boy social media le nene ndatekerania na mahoya maria marahoirwo Safari Park social media no ni kwenda kuregiretu
marera na ate he umwe wale atuike ndagitari riu wakero kirikuramba kirifanya nini kwena tucorua tungi tu upcoming tugukuona rahera rogano ro hatari biro atare na biro mirongo itatu na inyanya mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airetu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future. Right, thank you so much. Asante sana. Kamwana wa Mwangi, Samuel Kamwana Mwangi. Leo tuwe TIBS. Tukuria TIBS. Na WCU. Ona oreo una kitabu kiremba giaku ndiona kiremba giaku. Wow, very good ndirenda tutiganirwo ni hau ndiona kiremba riu no roigua gita nira gucema riu ningi gaspirit card gita na nirathiaga by the way ona ndio thukuru gucerera Elija wa Jeni. Okay, Elija wa Jeni hindi yo inaga handu hetagwo Kosovo kuria Kayole na ndathii ni ndaingiraga tete ndiaingiraga ndiona kiremba giakwa na ni ndionaga undu munene tondu ndathie kucerera my brother yes na guthikiriria right yes na no ndakinyuaga ga Sprite hau riu ngioka kurikia campus ri ni ndaiguire wendo wa gita ningi no woka na njira nene muno yes ngithi ngikora mundu gwitwo John wa Jeni imara my brother kindly give me one guitar tondu kwi hindi angorete mucii thondekete gita ina wa emwe ya thigingi kingira muthenya umwe no ngakuhe gita batukimaliza shule riu ni ndonaga I'm at the climax of my education kuringana haria at least waigua urenda riu koguo nionire ni wega ahe agikinjira thiu ona Fauro ndamwire gita ento ni agurite yake gira ngigira ukuma hau ngirikiriria ngikorwo ndina gita ngoro nayo nyumba which was electric na ni ndameo riu ngathi nayo kanitha ngahura riu menya guku kanitha ri gutiri nyimbo cia gikuyu ni kure ndathoma kanitha in fact ndiathoma na andu maraina gikuyu tuko tuna socialize na kina Congolese ogukogo nyimbo ni ici cia githungu koguo hindi yo ndiri rwimbo iahurire ati rwa gikuyu koguo gita yakwa basically ndiari ya gikuyu in that matter ni gwenda kuga yari na baseline yo ya nyimbo cia githungu na githweri na after ndakirikia campus ni ndathire attachment na ngirikia in particular TV station etagwo GBS GBS ikoragwo haguo Kasarani tongoragio ni Mukorea nikaenda na nikamaliza but after nimemaliza nilidhani itakuwa rahisi kuona ushoka gikuyu no igwa alidana Congolese one emergency githungu ni gianjia guka agethori na au hakuwe kwari Congolese riu ri Mombali na Ngai niwona riu ni ndarikia attachment ndacoka kuria ndikaraga witeithie ndacoka uraikara kwao witeithie ni ndakomborirwo ni aria maitu by the way ona John no ariaga rendi okay riu ri ndeciragia ndauma kuu niguona kawira direct to ndarikia attachment sikuwa sikupata na ningiona atiriri reke njoe kanyathi njurie mawira wa ofici-ini kuria ndekorire ni Thika ndekora Thika ri building etagwo Witeithia House nikuo kwari na wabici ari kwetagwo Discovery World Media githigi ngimuhoya wira in fact marwa ndandikire ndacokirie no ria ndonire ndaracokia na ndatumite kundu kuingiri ni ndaiguire connection na kundu ku nyona reke ndimuhurire thimu personally kijira ni kengwire mwanake mathire maria meguku kambuni-ini ino matirahota ku maintain andu angi mangiuma nanja ngimwira ni uyu ati ni kuringana ni ri handu ha skills iria ndinacio kiongo ciurire ri reke njuke ndutage wira uria othe urahe kana wa kuedit kana wa gwika atia no skills ciakwa ikorwo ikiwaka na ni agitikirire so once in a while akianjia kuhe tubesa tunini which I appreciate to diari riu twanjire gukura nake uguo kuma hau ri no ngucoka thomithie by the way ai ne gutweka morimu tondu wona ndio pirika-ini cio kuu ngiedit videos cia uhiki na kiri
Ni hari na muhunjia wetagwo Pastor Reverend Thu kuria ndathoma kanitha by then. Yes. Akinyandikira message akijira atiri ulisema umesoma hadi wapi? Ngimwira nilikuwa nimesoma hadi campus na nilifanya journalism. Mwalimu urendekana hadi fulani wa journalism. Enda utume barua zako na useme ni mimi nimekutuma hapa. Leule naona wera leu dia bindi ya bedo me marua leu giuma ko wafici gira munene rehe kasigana na diko bako mara ko ndathi ngigutuka na hinya ngithige kusanya marua makwa to ndirabatara kuroka rutio na nderwo hwaini ngithige kusanya marua makwa mothe maria mari Nairobi ona ndararire ngiukari kwa John ngiuka ngimoya ngicoka na motown kuria Thika ginya mbeca cia kugura kindu gwitwo nguo cia interview ndire ndendirie gakita karia ndahetwo ni John aya ndakendia ri ngigura gathuti ndagura gathuti ndikire saba interview ucio ni ngoroka ndaroka ri tugikwa interview kawaida na tugigithie tukirwo nyinyi mtapigwa simu niyo kawaida ya interview mnapigia kwa baadaye ama mnakosa kupigiwa ni ndaikara kindu ta wiki imwe ri by then ndirikanaga ndagirirwo driving school yari hau uguo Jomoko ndahurirwo ndi driving school Jomoko kirwa we ni wetagwo Samuel Kamwana riu ri ndakurira kuma Uzuri Institute riu no ahetukire interview ri ate no ahetukire interview ri okay ni wikirite undu ungi uka interview ni kainge ndekiraga ni kainge undu ungi uka wira riu ti interview ni wira ni kainge ndekira official ngimura munene ni uyu atia ni ndi ciothe ngorwo ndi official ona ngienda njuke no ngite kirathi jetereire thai ni kuria riu akijira uka on the spot koguo ngirunga 1-on-1 ngithie nginya ku thukuru ino iretwo Uzuri Institute itago Uzuri Institute nake ngai no mabatarite mwarimu wikite journalism na in fact subject ire arutwo acio mari thutha muno ndari na credit ni B koguo ni opportunity yokire at the right time ni ndathire ndwaritwo kirathire kengwire ugitweka mwarimu right on the how ndathire kwa jadi merite mulikuwa topic namba gani ngimandikire haria na ngimera now we have started the introduce na njira huthu muno call me Teacher Kamwana ugituka mwarimu mushara ni wa mbeca cigana mushara institute bale moru bale mushara ora hota riu thaici kuhe nguo kundihira nyumba ni mbeca cigana tucigwete ni akiri kio ukire gutumireria andu aria twari 18 ni icio kire mbeca nyingi wa mean 18,000 wow for the first time wow na uga ndira ndirahe marupurupu ngayokaga uguo wow riu ningi ni ndatweka mwarimu mukurino aya mwarimu thukuru ngima riu ri na nona thukuru ucio maragia githungu maundu mothe meka githungu by the appreciate etagwo Masi Githinji niwe director ginya thaici wa Uzuri Institute mama kama unanisikiliza asante that's an honor to you wow koguo tondu ndajirire nduguka to wi mukurino ngithomithia ku I taught there no nginya makone mako nikinemete I know by the way kuria guthe ndana thomithia to ni thomithitie kungi ndie ndaheo nickname wow na ni ndie ndani nickname mwarimu ndio gaikarira ha ni ukorie ciuria top no ni ndirikana mwarimu wa high school twetaga Atom ari wa chemistry no ti ndamutwite no ni kuria guthe ndathomithia airwo nickname ni ndie wiretwo nickname ndetagwo Teacher Kamwana wow ru no athomithia Uzuri ngithomithia Uzuri for 2 good years wow now thutha ucio ndathokoma Uzuri ndagurire kagita kage gukiriplace karia ndendirie na riu kagita kau ri mwaka wa mbere ngithomithia wega passionately arutwo acio madam Githinji no akwire mari njagira kuria magiuka kwa distinction wow haya nginya ni ani appreciate muno wow no riu mwaka wa kere ugiuka guthira ri ngigwa ningi ni ndajia wendo wa music no ajia kuingira thini wakwa mo gita iria ndagurite ngenjia kumikua guthi na thukuru ni ndamihuraga ni kwakoragwo na faridi kuu twi micemanio ni ndamihuraga arutwo mainuka day studio kuria twathomithagiria
na riu ngiona atiriri I think it's high time riu ni ndathomithio uria ndendaga riu ngwicire ndeigua ndenda guthi kuina riu koguo ri I want to resign and this resignment ndenda kumika thie ngekaga MC ngeinaga ona ngiandika marua uhoro wa MC naguo wakumako ndariona kiundu ndaigua ni ndenda kwaria muno ni ndaragia muno kio journalist kio thiini wakwa nuona riu kiundu kianjiraga atiriri we wathi waria mbere ya nduri ndu yago kuinukia kindu oroko ndui niku kana ni ha kana ni kiuri neo but at the same time ndakoretwo nyanjite kugia to gig one here to connection to a weekend ukaneo ithano uweka mathabu 18 - 5 13 izi wathukuma 5 wathukuma na muthenya umwe 18 urathukuma na mweri kamathabu mau riu ngona anga kuri undu ungi ukathukume tubeza tuingaingi gukira haria mwico wa mweri riu ngona atiriri riu nderire Madam Githinji I want to resign na ndenda guthi kwambia studio yakwa nyinage ngika kindu gitagwo MC ndahingireirie no kujaji mwana kweka atiriri ndakurekereria you have my blessing that's nice ni ndathire ti ati ndari handu ndathia kwambia ni kuihuria ndehiuragia no ndaigua push kiundu kiranjira wethie your time to teach has come to an end na to ndaigua ndirenda kuheana half baked skills ri nikio ndamwire ku resign ngithi tukinyitane na mujeshi wetagwo Fred riu ari naga studio riu kira ndekire ri ni ndagire na arutwo igana ona no studio ti yakwa koguo riu arekondagira na hau thiini na ndathomithiria ha ndiri nginya ngita guthomithia urathomithia ki music this time riu ndatia guthomithia journalism ndathomithia music and music ira riu thomete na koguo kando no ndaigua atiri no hote gukionia mundu wa ntu riu ndiathire wega tondu riu mukija guciana mundu ri ni urute kindu kidogo na kerute kidogo nigetha muhote gucia cost ya kundu kuu ikinya handu tukitigana uhoro ucio riu kira ndaingirire next ri ni wira gushoot videos and photography na hindi ndire koguo ri ndiri na kamera ndiri na kindu na ki koguo kira ndekire ni ukombora ndakombora kawira kada ndodire kambere after that decide uguo ri kari ka best yakwa sister yake agikohiki na ukunya ndarwa tugithie na ku engineer twathie ri riu ndiakirihwo kindu ciari kindu ngiri 30 wi mbere ngona 30 ndweke ngombore nginya ngari ngikombora ngari ngari gutwara kaitoi ndetije ndereva riu ndiagithi ku DMC na ni ndiroya ma videos riu ni ngombore nginya andu aguthi nao njeni tumeenda kazi ngikomboraga kari wici tukiumira wira ucio hwaini ri tukigerera no ya na guku gu tu reverse mall mujecio ndani yake ni bitch akwa driver ari driver riu wega bambu atoyo horo wako togacira kau ndamenyerete okay ni ndi turajia njorua tugikuruka ari uguo kuma tu reverse mall ri ayo kakiguthite kibambu igacira kau getagwo atia ndikane gukaririkana akigutha cienta ene na thutha pa riu nie na mbeca iria ciothe nguthukumite na iria ndiracokaniriirie ndarihwo video cikwanjia guthiira hau riu nie mwene ndirarigwo ngumwambia atia tondu ruga kari gaka ni kene mwene cienta nake arenda buti njeru agiri thate kwajona ni amiheire price hapa labda ulete 25,000 hiyo story tumalize ndaurira mwene ngari yetu nayo wiciri we usikubali askari wakuje hapo tondu thigari cioka hau ino ni third party hau ni uguthukiria ngari yako ndiri insurance ndiri ngai ciana iria nguru niciona thina ngiamba ngiguthira Elija ngimwira we atia mundu wa urandwara kwanja arauga buti njeru ya kijira buti njeru ya naku tutithi ndukenguonie na guku guo turungirwa buti kigwa ndacokwo ni muoyo tondu mundu ucio nake njira andwane na guku guo kiria kia burudi ati riu kuria nguthi kugura kumugurira buti hindi ori nigu kamureci aruta wira kundu guku kamureci ni anyandikite guthomithagia ndakoretwo rungitho bado no ndathomithia gwake kindu gitagwo video production kamureci wa guku gwitu yari na thukuru ya production ya music na athirithirie tukumenya andu guku mokaga gutuikaria icio tutire twamenya na ni bosi mwega tondu ri ndonire riu reke ngugie munene ngimwira riu ni ndeka accident na ndi abatara ngiri 25 so far ri kuringanira ngucokaniriirie ri
ndina 15 ni ukunyonera kiakithia munene ndukamake kegwikirithano ciaha wanyihia wanyihia munene njega icio ngiritu getha rucio tokwari kiwaini riu horo wari atiri ni tuhorane ana iyo na iyo ndimutumirire ndamutumira rucio turokanire murunge ngari kana tugure buti njeru hey riu ngari ri agigitikira ngimutumira 20 hau cash twatige ithano tugikiohorana ngari ino nayo ni camukire ino tuma nayo ecamukire na ithuĩ nĩ tũĩ gũcamuka mwanake ũrĩa tuma nake rumia ngari nginya ũthĩka pa twakinya rĩ ngari nĩ nyamũ nĩ ĩcamũkire tũkĩũria mwene nĩkĩ ngari ĩno mboneti ĩragamba agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrorire haha mbere kana hena maĩ ũguo inyuĩ nĩ mũcamũrire ngari inyuĩ ai twike atia tugitwara riu ngari riu ri ndanjire gucugurika ngiona atiriri we ikara kando tobe tucugukire uria we ni tukarigia nawe nwanyita ngigithie na guku kia burudi ni hindi ndaguo ndathire kia burudi ria mbere na iro video nithethiete ngikiona garage hau mwana kikumbe garage ndamune mbeca cia kugura ati buti njeru ri ndakorire arungithitie buti ngimwana atiriri riu nani uranguana ukwagire kugura buti na une buti iriko ino nguru kija mwana kioguo tigwo guthia ni urenda maundu makire hau kana ni uguthie ngimwana atiriri riu ngiona handu wa stress ri na ndiwe maundu maingire ke njoke thika ngithire gucugurikira eri angi tigwo nduka discouraged tondu mbeca ndirarĩtwo cia MC tubesa ndacokanirie twa video and it's your first job. It's my first job. Mukwo cio wa video ndakwira ngirikia naguo guo ndiendire horo wa video ringi tondu in fact ni twagianire na mundu ucio mundu wa video akienda ndimutumire ndirarikia na stress cia ngari igiri ciene iciakwa mwana kera toikara nake ri yetagwo Henry mwana Henry ni oya atia ni dad decide guthina Nairobi koina horo ndikuruta ringi kijira riu ri atia ngimwira atwari na aria cia kanyumba ka bed sitter tutarihite merita iri kareho 4500 mwana oya ate ni ndaigua atiriri ndaiguithika reke ndikirute thie Nairobi kuria nyona aria maitu magithie ri gethe oboco kuo ija wewe na itheru mati itheru na rio tugikoma to kwari hwaini rucini ri agiukira ri agiukira akorire ndina kofia ka black no ruta kiremba in fact agorire hari agicicio-ini ngirora okay admire new look ni kwanja hindi yo mundu onaga weno mundu aruta ri onaga thi yothe teramuona riu onaga unique riu ndageragia kurora riu andu makunyona uguo nguhana atia arabu riu ureciria waumira na ukubara ri ugutuika the attraction site no we niwe waruta niki ndaruta tondu ndirenda kuingira kuria uguo kuuragwo gita na kio na ndiendaga gugicambithia ruri ruru ndiendaga gucambithia ruri ruru riu ngiona reke ndute turikanire na Ngai wakwa ndathio kuu ndio mundu witikitie ruri no ruo aigathi ndaigathi ninge ruri ndwetirwo Ngai riu hau ri ndari na itumi ciothe ndambire guikaria unajichocha kwita kamusamani tatorora we jichochire ndi atiriri ndi mwana wa Ngai na riu ri uhonokio nduri na guku kiremba-ini uhonokio ndawa ikurukia ngoro kumanagia na riu guthie na mbere ndabikurukia na guku ngoro na tondu ni njui andu biu kwanja twathoma nao kanitha ni makuni jaji mwathani ndahoya uhe arateru tondu riu aya riu ni automatically ni matuika thu riu ngiuga reke mwathani twarie nawe tondu ni njui kirindi gia gukuthi kiuga ndathie guthinikana ni njui ndathi gutherema nwanyita riu tondu marona we bedroom hindio ni ndi wike mwanake uria tukona ketoro ndi ha ndi wike riu
Yeah, it's meditation time and prayer. Mwathani ndaguthaitha ndukareke thie ngathinekane Nairobi njigua mundu athi ndaumiraga. Nie ne odathie. Hadinathi kurumirira aria maitu. Hadinathi kumatanga. Ndathie kurungana na ndathie kugacira. Tarume ari angi. Riu kindu ndona kingitweka muhinga. Tondu kuria meciria makwa mathiete ngingirira kindu giri. Kiremba giki. Riu ngikiruta. Nini ucio. Ugikira cape? Kaburaki. Cape teno we nayo? Kari ka best yakwa. Na gatiari gakwa. Ngimwira ngomborithia. Ngacokia. Ukirora gicicio. Ngirora gicicio-ini. Not a very bad boy. Reke tumire. Jaba ngiumira haria uguo kihingo-ini. Ndona ni ndendeki. Ngiumira kihingo-ini ngirora gutire mundu urandora, ona gutire mundu uranyona, hatire mundu. Ngicoka nyumba. Ngiiga kaibu yothe ngiuga na ni nda decide no ndathi thukuma na Ngai ni uguo ngirunga. Ngira mwanake ni ngacoka kwagira. Ni ndaumira na kepu yakwa. Na kepu yakwa. Ndaumira ndathire ndaumirire mundu wa mbere ndaumirire. Ari Paul wa Jeni. Nairobi. Hai akira. We. Kareke. Niki wai niki munene ngimwira horera. Horera tiga kumaka tu ni njuo makite riu ni kumumiriria umakite ija kawa decide atia ima da decide ugu no guo niguo ndirenda giuma hau mukuria we nakio ndare we ndiraigua ndoka thia mugithi kuri ari ngithie mundu wake ri ndakorire ri ni rwathi wa Jeni rwathi akinjira atiriri we ni wi ndakuona ndironaga muthe Gemuhatiriri ndaitai na kiuri uraga kunjira uguo niki kemare uri uguo niguo nda decide haya ngima hau no nginya nyambe ndimahunjirio othe uhoro ni mugaruruku nditware wanu nigetha mundu urariarie tene wandu agukira ri akire ngithie he mundu gwitwo Elijah wa Jeni mena John acio ndametire mari eri mena ni ndoka kawagi ukatia murio tokoguo hanai munjikate kana munya mukire makejera ngimera ru makejera atiri ru ri woka ukwenda atia ngimera ri uri ni ndoka kuinaga tondu ru guku ni ndirona guku ni nguine na kuria ni nguthirira uringana mundu na mandu arite na ngimera ndoka kuina ni ndenda kuuraga solo John akindora uguo akinjira atiri ni ukahura no ambia na wani mani ate tondu riu ungienda riu hau kau ni kaundu hiyo na inyu mutoi ungienda kuhura soro njega no nginya uhote gukorwo kihura rhythm koguo one man is part of rhythm ngigua tata ni encourage no ndu ucio ndacokire kuona wina sense badai tondu I followed the steps na she helpful to me koguo makinjira now if that is what you have decided thie na mbere ndugwetha waithaka wanyu tondu acio ngi no amona waithaka ri waithaka we ndari kindu agiirwo kurio ndari kindu oragio riu ri onake cia mukorire cie news no ngiuma thika ri by the way ri nyitirira hau athika kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi yeye amefanya payslip imekosa dignity. Serikali ya Governor Sakaja kazi yake ni kunyanyasa wanabiashara. Barabara ino iturage thondekagwo no ithondekagwo na kana. Ona cucu akuru tumagira tu na thina muingi muno tondu mundu ucio ni mukuru na ndarenda kuhurithio marima. Riu ni tugia muno. Tondu no iciraniro itakinyanagira na tondu ni muratawe wa Rutori. Tungienda barabara ino ithondekwo. Wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya. Weigiririku no shaba. Mutongoria wa bururi gucemania na atongoria kuma Siaya thingira-ini wa Iregi na aikari ya itura ria Kienjege gucakaya kwagagio ni nyamu cia githaka. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 ni kiuma rui kana arimi magikara thi kuria kandu ni cirio cia muthenya na wagethi aria mathire igetha makiinukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjiku.
Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni agomanite na atongoria ikiro itiganite kuma kaunti-ini ya Siaya thingira-ini wa iregi guku Nairobi. Mucemanio uyu urumireire icera ria mutongoria wa bururi Kiumia Githiru thiini wa gitaru kia Nyanza kuria acerire kaunti-ini cia Githumo, Migori na Homa Bay. Mucemanio uyu urongoreirie gubanga tabarira cia uthii wa na mbere iria igukinyanirio gitaro-ini giki riri governor wa Siaya James Orengo uria wikinyitie mucemanio-ini ucio akoretwo akiruta thirikari mahitia mahinda kwa mahinda. Anna James Agre Bob Orengo, who believes in the rule of law, and I believe in the Constitution. And I am one who has been trained by Jaramogi Oginga Odinga and worked with Raila Amolo Odinga. I am one of the few people who saw Tomboy in action. I didn't just hear stories. I am one who sat at the same table as a young man with Agwin Skodek, the first lawyer in the Republic of Kenya. I cannot let Kenyans down or my community down by not speaking the truth. Aikari ya itura ria Kienjege Gatito kaunti-ini ya Nyeri tauni ni marakaira ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS rumateithiririe kumehereria thero iria irananga irio migunda-ini yao. Maugite thero icio ni ugwati munene kuona nginyagia ni itigite arimi amwe na nguraro ta uria Gicuki Wang'ang'a aratutariria. Aikari aya moigite ni mahetwo gwa kurima irio migunda-ini yao niguo mahote kwiha irio cia kuria. Indi kio kiao gikoretwo kirigia tuhu mutheri kuona magetha mao mothe marario ni theru. Ni nyamu njugi turikugeria guciikirira mitego, tugekira mitego igoka kauta irio thiini wa mitego okoni yani kauta kiria kwenda kiria guicira ugutanyite ni ugumitega nayo ikaria. Ona nyeni ona mirio cia nginya ngwaci gutire kindu tungigetha riu ni tugiikite muno na tukona ni guka ciokire tene tutiari naci ihinda ritu na thina muingi ta mundu ona ararima akarigwo aniki ararima gutire kindu tuta thiini wa migunda iyo ni gurire mbeu arimiria na mbeca totani ndi mundu mukuru riu twaruta wira watu na no gutangika turatangika ithia tukerera migunda tukarigwo ni yake. Maugite theru icio riu ni ikinyite kuingira nyumba-ini ciao thiini undu uri uramatanga na njira nene. Gutire kindu ngihanda ona guikara nginya nyumba ni ugucigwa nyumba iguru ni ihaitire nyumba nginya riko ni ikuingira igetha nginya irio ni tuthumburite muno ni tugurite ni ngurite nginya ngui ona tubebe turarire ni undu wa ngui guciohaga na kuu na kuingatithia muno na koguo no tugie na kindu korwo no tuheo teithio ni thirikari gutuingatira nyamu ici cietagwo theru ni tondu ni ituikite gitango kinene muno hari itura riri ritu. Uyu ari Ephantus Karuria gitaririo ria theru ici cia na muruma mwaka umwe muhituku na ni ahatite nyama-ini ha na ndiakwi ni hatite nyama-ini ni undaigiro gukwa kwanyituro rimwe itanarigia kuhora nyoro gukinyituro rimwe ndekio ni ndadia chokire kwimenya ringi tondu kuwa kwatarwo ni guothe thakame yarahite hata mai yo ndagicokire gitangikirwo ni andu ha. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma itura ria Gatito kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Gicuki Wang'ang'a. Na tukiuma kaunti-ini ya Nyeri ni ati umuthi uri muthenya wa gukungwira maria maturigiceirie muingi kaunti-ini ya Nyandarua ni urutite kana ni uritie aria mahanda miti magatuika a kumitungata na niguo ikure kuona maita maingi miti ni handagwo na gucoka gutiganirio itari na murori. Jimmy wa Muthoni ni mwandiki witu kuria kaunti-ini ya Nyeri rindi ya ukungwiri uyu mwena uyu na Ruto kunyitanira nake na nigetha tumenyithie ni mariku marakunuka mwena uyu. Jimmy, raini iri mwena waku. Muthenya wa umuthi muthenya wa kuramata maria maturigiceirie kana World Environment Day kuria kaunti-ini ya Nyandarua urakungwirwo mugunda-ini wa urimi wa karo mwena wa Orojororok na kaunti ya Nyandarua ni koretwo ikiamukira kigina kuma kuri bengi ya thi kia Furoka niguo guteithĩrĩria kuramata maria maturigiceirie. Kwenda tunyitane na aria amwe makoretwo makiramata maria maturigiceirie manjire muthenya wa umuthi maraukungwira na njira hana atia. Jina ritwa njitagwo Joyce Ng'ang'a na de umwe wa aria maramataga maria maturigiceirie de rungu rwa kamiti ya Floka ya Nyandarua na the National Floka Assembly ngirugamirira aria mena mathe. Riu muthenya uyu ni turawoya wi wa bata muno ni tondu thimu ya mwaka uyu ni kunyihanyihia uhuthiri wa plastic
na korwo twahota kunyihanyihia uhuthiri wa plastic no tuone environment itu ikiagira na oho no handa miti na turehoka gukinya target area tweritwo tukinyie na nigetha maundu mwagaruruku wa riera magie na tuhote ku balance climate actions na tuhote gukorwo na bururi mwega na wina riera ritheru. Undu nginyonaga ringi andu aingi mahanda miti igacoka igakorwo igitiganirio rimwe igakorwo ikiuma mugikorwo mukiuria atia aria makorwo makihanda miti thiini wa kumiramata niguo ikinya ya gukura. Tariu umuthi twahanda thiini wa mugunda wa thirikari wa Karos korwo kuoneka arimi maheo mugunda ucio marime in the process ya kurima na makako makirimira miti iyo ikaya maigata ya neneha hindio no gukorwo kwina sustainability no riu kuhanda na guthie hau guona taturagwa hanini macio nimo maragithie na mbere guko Karo ode Jororok hauti-ini ya Nyandarua njitagwo Jimmy wa Muthoni. Ni ngatho Jimmy wa Muthoni kuma Nyandarua na muthia ni ati wagarari wa watho uria wegemaine na ugai ona kana wendia wa migunda ya family kurerikana niguo kihumo kinene kuri ngahiha iria itumukaga micii-ini ta uria Richard Mugonake aratumenyithia. Mavinda kwa mavinda riria andu a family imwe maragayana mugunda ni kwiyumiragia ngucanio gatagati ka andu ma nyumba iyo. Riu munini wa county commissioner wa Kirinyaga ya irathiro niwe Joseph Maina akiuga ciana cia eritu ni ikoretwo igitungia aciari mbara nditu riria maretia igai matekuthingatithia watho ciiko iria kurerikana ni ciongererekete na gikiro kinene county-ini ya Kirinyaga. Kuna mwingine juzi alitukujia pale ametandikwa, mzee anatuambia hapana, na si vijana ni wasichana wanataka shaba na ameolewa, anatuambia ameolewa. Katiba kweli nasema hivyo ya kwamba mtoto ni mtoto, si ni kweli? Lakini tusiwe tunaitisha wazazi wetu hizi mali kwa vita. Tukifanya hivyo tunakosea. Kuwe na mazungumzo kwa jamii, kuwe na mazungumzo kwa familia. Maina augite ona thutha wa kugairwa migunda iyo mbeu njithi aingi no kwendia marendia na ningi matiragunika na mbeca ira mamukira kuona aingi ao marikaga ubuthiri-ini wa ndawa cia kurebia na ikeno itiganite. Obi ni kwamba hata tukiuza tuziuze mashamba yote. Juzi tumeona mwingine amelewa, amekunywa, wameuza shamba yote. Sasa baba yake amekuja naye na bibi yake. Si bibi ya mzee, bibi ya huyo kijana wake. Sasa badala ya kijana adikishwe ile shamba ambayo imebaki, sasa bibi yake ndiye anadikishwa. Sababu mzee anasema huyo kijana atauza. No ona kuro ugu Maina ni oretie muingi kuthingatithagia na kinyi watho wigie ugai ona kana wendia wa migunda mworoto we kunyibia ngucanio ciegemaine na ugai na wendia wa migunda. Watu wameuza mashamba bila utaratibu ya kwamba kama ni pale mnagawana mashamba na kuuza, tafadhali itumikie ule utaratibu umewekwa kwa mujibu wa sheria, na hata kuwa na zile vita nyingi ambazo tunaona hivi yale. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Na riboti ya Richard Mugo niyo yatutirihira mohoro ma thaa mugwanja mangini ciahanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Jiko. Robert Mwaura. Yes, how are you, Grado? Tutike ikarire the view guko. No ya garumwe. Na ndiraye kuonereria news iria. Iria guthoma. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi chuma tatu nginya gatano neithani ya mushajamuka karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mutheri ne idharia Shaina T-Master ukireherwo ni Shajamuka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Shajamuka Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Kaidre pay
for me to bills. Good afternoon. Da mugwanja na ndagika 13. No nginya tucoke ha ngobia-ini no njiro. Nio turajiriria. Ino haha. Twanjie editire ututhiete. Acomora Kenya muria wacokire gugeikara. Kuigua kana hau arutera niho akwitania na Jane. Itondo thutha wothe ndare ona Jane. Gima. Gima ya jaga ne ya mutu wa Spencer. Wewe hau mucie tigirira watu kurugira family yaku wathie supermarket etia mutu wa ngima wa Spencer. We nawe na mukawa ta kuria kwa wa Karuse tigirira no rarugira andu thamaki ukama thondekera ngima njega ngima ya mutu wa Spencer. Na Hagon. Na Hagon, yes. On a legacy. Na Sarvid. Yes, Sarvid, new Sarvid. On a Korea kwa Jimmy wa Choma Bite. Ona heko gikudo igwa kuretwo Kovo. Ona gwaka huthu wa chapo na rugaga ngima. Uka make sure no rarugira andu ngima ya mutu wa Spencer. Ona kuria Sere HQ kuria Muranga kado na ruga nyama njega muno. Uka make sure no rarugira andu ngima ya mutu wa Spencer. Iyo ne ngima na guciriria andu na ngima andu mekuria manine na mature makenete. Ngima ne ya mutu wa Spencer ne twetekanira na tuiguanira. Ugali ni Juni dimba kubwa kabisa la Club World Cup limewadia. Ni 2025 FIFA Club World Cup. Timu 32 tajika, siku 30 za mechi kabambe, dimba la kutamba kila bara. Usikose. Lipia subscription yako ya miezi miwili upate free upgrade ya bouquet juu kwa siku 60. Lipia subscription ya DT8 Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Unaweza kununua DTT StarTimes decoder kwenye maduka yetu na wauzaji wetu nchi nzima. Tumia *858# kwa self service ama utupigie kupitia 0730710077. StarTime Sports, beyond passion. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Hii ni oracaria handu hega ungieka mucie waku kundu kwina mai, thitima, barabara njega na ni gated community. Adam Capital ni maragwitira project yao prime muno iria ni Zuri Springs mwana wa Juja kuria marendia broti cia 50/100. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Right, goko ni gwa Kameme Kayuka muingi ni ithaa ria guikirio mahiga. Tukireha biro. No ithe tukuga gutire mugwe tondu no nginya turehe biro imwe. Gutire mugwe wa bara. Mugeni ucio ngi agakora mai. At least. Tutware kwa Zuri Springs. Thank you very much. Zuri Springs ni project thaka muno iria ureheirwo ni Adam Capital ikuria mwena wa Juja okira mutamo gwaja kuma barabara-ini nene ya Thika na goko bro turaderio 3.3 million na ni manyitanire na fegi ya KCB gutigirira ati we ni mateithiririo kuriha o kahora we urathio kariha 30% ya 3.3 million niyo 990 wacoka nayo karihirwo 80%. 10% uramekira kuria thini kana mragwikira thini wa money market fund eta collateral magwikira kuria we ugacokerio warija kuriha ugacokerio baadaye cashback ya 330,000. No rihe kuria kuriha mugodo no rihage o muthenya o kiumia kana o mweri na ni undu ohoro makiria no hure na beno ya thimu na beno ya thimu yao ni 0 gwethera na beno ya thimu na ihenya very fast na baya thimu ni 0709 488 889 again 0709 488 889 warie na Adam Capital. Ai ndira korora ikayugo tohe mundu wahimbiria kuhaka iguta nikirona ngigukurira ritho Rocio Ruito ukireherwo ni Deakin College of Hospitality and Beauty. Njĩtagwo JN Gacegua kuma Deakin College. Ndoka rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩ ũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩ ũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kaburi gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaigatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ. Tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akũhete opportunity ya gũthoma. Ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana ĩtatũ kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩa kinya. No ambohe mũciari thayũ no mũtĩe. Deakin College. Mũrĩmi wa ndengũ, mboco, njahĩ na mĩthemba yothe ya mboga. Hihi nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ tũtambi ta ũme, twĩhuruta twerũ nĩtuo white flies na tũgunyũ tũrengangi mĩmera nĩtuo cutworms. Wĩtheme na mathĩna maya ũrĩmi-inĩ waku. Wona wahũrana na tũtambi tũtũ tũthumbũri ũkĩhũthĩra ndawa njerũ ya Cyclotron ĩrĩa ĩrĩ na hinya maita maingĩ.
Dawa ya Cyclotron ithondeketwo na ũtaaramu mũnene nĩguo kũnina ũme mũirũ ndengũ-inĩ hau. Tukania mililita 10 cia Cyclotron harĩ lita 20 cia maĩ no huhĩre mathangũ-inĩ na njĩra bacĩrĩre. Cyclotron ĩninaga tũtambi tuothe twanangi ĩtegũthũkĩra we mũhũthĩri ona kana irio iria ciumaga mĩmera-inĩ ĩrĩa ũrahuhĩra. Cyclotron ĩroneka nduka-inĩ cia Agrovet hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Thoma motaro wega. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Cyclotron ni kifoko kĩa igunyũ. Right, Shore wa mabills ashamalizia hiyo maneno ati master nona turareha biro kadigo hao gathio kamumunyoka ko makeup na ile tumeamero o makonyitira musiga nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakĩkaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly. Like no. Right, ne turacokereria na noega gũkũra mũthenya wa Sunday Ngai nĩ agũtũkinyanĩria tũgathi kũnyitĩrĩra kairĩtu gaitũ. Our mommy. Yes. Our girl. Our mentor. Our spiritual leader. Our spiritual mother. Yes. Evangelist Suso wa Godiri Korea PBB, right? This Sunday. Yes. Twakorwo twĩkinyĩtie kuna igongona rĩkambia kuma thaa 7 na kũingĩra nĩ free. Twarĩkia rĩ tutigũkĩheo mpango nĩ Samueli Kamwana Ayeni tũgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB arĩa marakũrehera KCB Multi-Currency Card. KCB Multi-Currency Card ĩrahotithia ũcenjania wa mbeca kũrĩ mabũrũri 18 na no ũcenjanie mbeca we mwene kũgerera KCB Self-Service Portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB Multi-Currency Card. Shera rũhonge-inĩ o ruothe rwa KCB kana rũrenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Right, thank you so much. Ndĩrenda ũndĩkĩrie na namba ĩyo ya Zuri nĩgetha rĩu tũcoke kũrĩ mũgeni witũ. Mathaa nĩ mega thaa 7 na ndagĩka 19 nĩgetha wakĩingĩra kũrĩa gwa Adam Capital maũndũ magakorwo me sawa sawa na nĩwageithio nĩ Maina Warĩ Muru. Ndaitheka mũno Maina Warĩ Muru. Ndĩramwĩrire ciĩgiĩ chunga mari harĩa andũ marahũrwo nĩ ngari magakua. Ona brother yake wĩtagwo Mia nĩerĩga kũhũrĩrwo hau no Ngai akĩkĩmũhonokia na aranjĩra nĩ arathire kwĩ minister na aramũhe ndeto icio agerie kana nĩ magwĩkĩrwo bridge mageke kĩũndũ. Tuhe namba ya thimũ kwa Zuri. Namba ya thimũ ya Adam Capital wanakwenderia Zuri Springs na 0709 Yes. 488 Again. 889 Again. 0709 Yes. 488 Right. 889. Iyo niyo namba ya Zuri Springs. Kũrĩa kwa Murang'a Investment nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra ũrĩa ũgũkorwo ukiyandikithia very fast mengi na simu ya 4G ukiwa na Safaricom. Hii ni fobizi yako kupata wateja online, for kusoma, kufanya homework virahisi na watoi, for streaming zile Alejandro, kupiga selfie kali ama kushare story na wamama wa chama, for YouTube, for TikTok, for video calls kama umemiss mom. It's 4G. Nunua simu yoyote ya 4G, jiunge na Safaricom upate free 5.5 GB data. Maisha poa ni digital. Keep on shining. Wa muthoni Yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na atiriri ni ugeretie mutu wa gimoretwa Spencer Premium. haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini baby
pamoja, tulete familia pamoja. Thikiriria na tondu makiuga ndinumanaga ri na ni ndikirumanaga mitambo-ini ndi mundu muhonoku ri andio ndaigua o marumanaga ha maraiga ati riu mutige tuhe igeranio cia mbiru icio to gutikire mbiru tutoi by the way tugero komoragia ciuria na tukamatuga no ni guturuma ona kaba gutweta ya maguru mana riu to mbiru no raririkana namba ya kwiyandikithia gutuika delegate kuria Murang'a Investment Conference twandikire hau 10 marks namba ni *267*21# kwiyandikithia kuria kwa Murang'a Investment Conference ni *267*21#. tukagucokeria ngatho muno switi ni gututhikiriria na gutwenda na gututua ceceni namba 1 ceceni namba 1 mid morning number 1 na wega ukari una irathimo cia biru icio tukwendete muno switi aka our boss nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deacan College. Deacan College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ gũspecialize course cia hairdressing and beauty na hospitality na catering. Gũkũ Deacan College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology na baking and pastry, na warĩkia tũgagwethera attachment. Tũcerere Ruiru, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0720-160-640. Deacan College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. muthikiriria wage ma stress wenda guthie kundu gucuhana no rare wega urie wega no rorwo wega kundu ni kuria no crash ini no crash niguo kuratigia atiri ndongi wenda kundu guthie handu huruke wega uingire kuria no crash fishing picnics kuria no crash Enkare Sagana ire barabara-ini ya Keno Marwa ugo kwina activities nyingi ta kayaking, white water rafting, fishing, picnics kando ya rui kando ya rui na riu marehi na accommodation ni mahure ithanwa 20% hari rumu ciao na riu Kameme FM manyitanire na no crash Enkare neturakuhe maxi juice for free right wacera kuria no crash Enkare ukaheo maxi juice ogwo free maxi ni media maxi hora 0790 392-969 0790-392-969 kana utume email kuri jambo@nocrasenkare.co.ke. right muthikiriria wakwa like for sure turacokereria kuri we in just 22 seconds na nĩ ũndũ wa nginya mambura ma rũciũ nĩkĩo ngwĩtaga my sweetie my love my number 1 gutwarithia biacara na mbere ti undu muhuthu rimwe ni urabatara mbeca cia gukuria biacara kuri stock kana kuriha supplier waku na nikio M-Pesa marakurehera M-Pesa business credit ya guguteithĩrĩria we muhuri biacara kuona ngombo itiganĩte kuringana na mabataro maku kumenya maingĩ ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi murimi wa kahua hindi ino ya heho kahua gaku kahota kuhia kana kugia maroro kumana na heho ndugatangike Kenagro Suppliers Limited twina ndawa iretwo Bugatti iria iteithagiriria kuhonia maroro ma kahua maria marehagwo ni heho nimo brown blight coffee disease kana BBC na kuhonia murimu wa coffee berry disease kana CBD huthira mililita 10 hari mai lita 20 o wona dalili cia CBD kana BBC tigirira ni wacokera kuhuhira ndawa ino ya Bugatti maita meri thutha wa thikũ 21 o hindi Bugatti ironekana Agrovet niwe gukuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ tuhurire thimu 0708-736-155 Bugatti kuma Kenagro Suppliers Limited. my number 1 muthikiririe Kenya na Korea na Kenya thaa 7 na ndagĩka 26 njĩtagwo nyina wa Njoroge ucio ranigatwo ithe wa meme Yusho Samuel Kamwana wa Mwangi yes ni acoka Nairobi na ni oka riu akiraga andu othe riu ni nie ndikuo ena Cape Njoro ito yako thini twacokereria thutha wa gukorwo njikĩirio mahiga maria maikagirio baba hindi ya maandamano no na ni ngakiuga andu aya ni akwa ni njui haria ndimahutagia makahorera very good riu tugutigiriria andu othe ni wa mahe uhoro tuma haria he your last born brother last born le na maundu maingi uramahe na maundu maingi ndiragutinda ngimu explainira no ni ndamwirithia atiriri my brother ni ndirauma kuria Thikai ndiroka Nairobi
riu no njithere mundu tungikara nake we Nairobi guku okay ekite atiriri ni ukite akangora thika auma gicagi na ngamba kumuhosti hau ni ahutĩtie rĩrĩa okĩte okay ndamo hostire riu nona ni oka Nairobi mbere na ni to ni ndoka thutha ri riu angikijira riu ri kiro gwika tondu maikaraga na my brother gwitwo Rwathi kija riu gwika atiriri gukunengera drama fulani wetagwo Saimo Saimo mitambo ina njane yathikiriria okay muikare na Saimo tondu Saimo no bashara Saimo ndakwa gukuhego guikara guikara na Saimo riu kira ndekaga ri ni undu wa thoni cia mundurume na kuhostwo ni mundurume uria ungiri ni ndokagire tene muno ngathamberia Saimo nyumba na ngathambia indo na ni ndamuhuragira tukuo rimwe tondu Saimo no agura nginya irio tondu kiri wira riu niguo my brother gwitwo John wa Jeni John wa Jeni akijira we ukoretwo githi wira kukana ni ndirabatara keyboardist ni ukakura keyboardist band ni yakwa ngimora ni hindi waria so that is when I started guthakira ndu ndaigirire mugithi wega ria mbere ngianjia guthakira mundu gwitwo John wa Jeni keyboard handu inaga hetagwo Roy Gardens na ni arakuriha yes of course rari hori cigana utuku mwe kirekaga ri no gukinyitira mwana wa ndaga ikari atakiri kiria agakinyitira na cigana ni aguthangirie mwe ni njega tondu menye ni gucuirira ndacuirira bandi ngima na ndikiri handu hangi wone njira atiriri weri werute kinanda giki na njira njega nigetha ngwariria handu thio hoyo wira koguo na ndi hau kuhitukira tugigikara oguo no riu itanoka gucikithia riu ndekaga atiriri ndathia kirabu mbere John atanoka ri especially za Sundays ri ngira kindu 11 kabangainira andu kidogo no riu tondu ndio mugithi muno ri ndamainagira tubongo okay tondu ngwirire nie kuria ndaina nginya kanitha ri ndiinaga nyimbo cia Gikuyu we ni githweri na kikombo na bongo na bongo koguo na ndoka tondu ku ni kirabu ndimainira kigoco riu ndaina tubongo kidogo ngona twiritu twithire story atundorete ni ngauga mumenye njukire kukuina riu tugigithio uguo no riu gatana cikabiu ri ndugatemba ndinatemba eyes on the ball ni mandoraga we no riu ngamera ndio mugeni maundu-ini maya ndio mugeni ndewekera ngobia njiro na ndekera ngobia njiro riu ri itanoka uhoro ucio utanoka kugia thing'ari corona ya mbere yoka nona ni hindi ndirari gwa Saimo ni ndona kawira kwa John riu nginya ni ndambite ngikombera kanyumba ke ka 3,000 kamukondoro ngaheo ni Elija wa Jeni TV nguhuthira iria ndakoragwo nayo tene kuria Thika riria wari mwarimu riu itanacokaniriza gatanda ri iyo corona na ndienda kugiaria maitu tiati to matingiandeithirie naigua nio mathomithirie na ona matina thina no horo ucio ni ngiona riu no nyambire njoke gicagi ngomeririe maitu Jeni muira keige ino ni 2020 ya ida corona ya mbere nilienda gicagi nilienda gicagi mimi kwenda gicagi na nikio igua kundu kwa mundu no kuo east west home is the best is the best oi akakwanyu mundu tondu riu ningi anacerine mona rugano tondu igwe riu ningi ndacokerera mukuru haria ejari mwana wakwa ri tondu hena itira cigana ona haha abotige na yatigite we na ngofia hoiti we na kiremba riu acoka we na ngofia black ngofia black ndari na thina we batani ajirire we ri werora ngoro uziana waku na Jehova ngikimwira riu akijira riu tondu hena itira cigana ona na ni wagi ukari ndukirora itira ici nigetha riri tondu riu gutiri ndungi ungiku riu ri ni wagithomire journalism thaici ndukiri journalism uthiete wira kuria ni utigire wira kuria ni ndigire guku ni guthongomanire guku ni itira ni ura regret gutiga wira uria wa 18,000 na haria is good to ask I'm not okay ndireigua ngirigireti a whole lecturer ni ona ndi mundu thiana na mahinda na gwitikira uria kuhana tondu riu umenye ndungihota gucenjia ona ungika atia now gitira ita na kejira atiriri no wiki atiriri ona munya itira cigana ona hai no ona ungiona ta gwika ati ona no wake kanyumba hau wake
imwe riu ekire ingika ri ndikwamba gwaka tondu tukiri andu aingi no the ona matiakite na no the ona tungiuga tutinaneka gundagaka ri tutingeiganira riu reke munye we uhande mboga uhande itondu hindi iyo naguo andu nimandipendagira indo cia mugunda yes na tugigika uguo no ona riu ndarikia kumunya ri kiungai ri ngihurirwo thimu ni murutwo ndathomithagia uzuri yes wega ni wema tenda wema nenda zako akitire tiriri kwina TV rahingurirwo njeru kundu gitagwo Nyahururu na ni marenda mundu ungimateithia gukorwo na maundu mau na ndona tondu ari mwarimu wakwa ri ungiuka no tucombine effort ni ucio ndaigua mwathani wa kihingi hiyo aria kwa keduta gicagi ringi ni ucio hururu na kwari na kafyu no twahitukire nderaga mami nä thire ndä å thaya thiäte na kå u nyä rä må no nä Nyahururu å cio nä ngä må ra niä rä he wä ra ndetä rå reke thiä nginya nä sawa wethiä tå gä kä ruta wä ra TV-inä ä yo yambagia na nä twakä heagwo tå marupurupu nä ndainå kaga kä ndå ta weekend å guo na tå rä thä inä wa station ä yo rä andå arä me Nyahururu no mameme yetagwo Sawa TV andå arä me station-inä ä yo rä nä twarä na gä bindi ndahostaga gä a kä goco na no indahå ra ngita gätagwo kä bebero gä a kä goco yes rä u twarä kia kå ina må thenya må hwainä rä ngä ruta karwä mbo ka Bilhamaina getagwo ikara nyå mba o må kä oyaga nderuta karwä mbo kau rä ngira moja cio ani record ngegekira status one of my colleague told nake ri agekira status yake ikiono ni mundu wetagwo Muna Njomo akiuria madam ucio etagwo Njeri atiriri wenda kuga tarandeno Nyahururu boco-ini igikatia tahe namba yake so thondeka hau ha Nyahururu uge Nyandarua werie boco-ini sorry hau no hoto guthiete wega Nyandarua riu ri Muna akihurira Muna Njomo ruta wira station-ini ya Kikoco FM kwa rutaga wira by then riu akinjira no ke Nairobi nguhe wine show-ini ndutaga urwa uka Nairobi naguo hindi yo ni ndanjitie ukorwo ngienda kuinaga ku Nyahururu na he kirabu ndainaga hindi yo yakorwo getagwo The Sheriff ndaheagwo ciringi 500 na mari maingi hindi yo hindi ya corona na ndaina kuma thaa 8 nginya thaa 4 to niguo kwahingagwo ni ndu wa kafyu riu ri ndamwite ani ndigucoka Nairobi kwanja ndienda kugiaria maitu ringi ndienda manyone kwanja reke nie ngindirie Nyahururu maiguage ngumo ndi Nyahururu ati ni guku ndiraria niwe wikuo riu ri kumbe mubango wa Ngai ndwari ucio tondu ndanjia gucokio Nairobi ngira muna atiri riu ri ningubatara gwiciria keri tondu we urenda hame permanently na ndibangite I'm not stable right ona kuria ndaikara kundu ikaraga na murutu uyu wani hosted na akiona akikaraga kanitha-ini kundu hosted ithuone in fact twetagirira andu a kanitha marehere muhunjia mutu wa ngima niguo turie niguo tuikaraga Waria muhothi autianga tago Bishop Gilbert ya murathime muno riu ri ngiona ningi ni tuikarire na murutu uyu twikwa Bishop na tondu guku ndanjia kuona wantu ri ndeke ndeikarie ketha riu ningi kanyumba ka 1500 ngajia guikara oho ri hayuka mwanake tuonanite nake tene muno igua ikaranagia wega na andu eko hikiri ndiguo ni ndatwite kanitha eko hikire indo ciake aigire nyumba twago mana ku Nyahururu akinja ndugatire ugikoma thi kengo nenge tindo ndoria ndatakoragwo na tu uguo niguo ndanjire maica kuu riu no na itatwarite muno Muna nenda njoke Nairobi ai ngira waithaka atiri waithaka ikatiriri thie gacuka u ndiretwo mwira ndicirie na dai feel conviction niguo ngoka waithaka agithie niko kari gacuka mbere biu we gwika radio-ini kari gakigoco na negaturendire muno riu eka show ya mbere ri ya keri ngiigua I think I should go but now nguthie ku ngira waithaka ruto ne nguka riu ningire ngwaikara ku njira we ukandurikana wenda ndora acokera uria ugire kanitulikana enda ndora so no waithaka biu eyo ne meri yo recorded ya waithaka ni
host. Host. Kona ni okire wagikana dola. Uri. Yova. Waka. Ibe oka. Likana we guku. Ogeoka. Gioka. Doka le. Mwana kia kanya mukira wega. Ena nyumba nene muno. Ena nyumba single room. Yaruga gona riri. Kanya mugaka gagekera go mwaki-ini gaka na rendi etagwo kahita. Akoiro. Waigicanaga na kwaria murango-ini ukiingira. Agua ndio muturiku no ndiroria ati gukura guo Muraruga na koiro. Twaruga na koiro. Akiruga na gacuku. Riu ri ni riu ngigituika ndiumaga Dandora ngathi gacukuria kwa Muna Njomo and it was nice. Yes. Muna Njomo riu ndakinyitagirira kijeshi tondu ti ati ni gukirwo ndirakirwo kimujeshi. Riu ngikara ithaka ni murarihanira nyumba kana tukarihanira ku hindi no wonagura bado irio no urariha nyumba nya mbeca cigana nyumba ino nyumba ati mbeca cigana kai tutari hangi ni ciari 2,000 ciari kindu 2,000 na tono by the way ri hindi bado gwi kundu ainaga ona gwi hindi ya corona naigua ni ndire wira yes koguo ri ndamuguthagira tharuti akiuma wira ugaikioja aikie kindu ya riu na ni ekaga wega tondu ni rimwe ni anjitaga gathie gukagurira kamubuto aringwo netha thutha wa mwaka ni agura kamubuto riu ri Ngai agigiteithia nake agiuka hindi yo ri Ngai akimuhe favor heshu mwethire on one of the television kana media akiaja ku hit riu no ni ajia kwambatira akithamira kundu gwitagwo Kayole Junction athamira ri riu gwituka nini ngutigirwo kanyumba kakakuruga na koiro nyari kurihagira na ngoigua wega ni agukiria niwe bado urihaga ndeci njoru ona he andu ngukurite okururire ana ndeithia waitha kakururira tuteithie hau twire hau hau ri ndikuria thika ndi mwarimu ri ana ndumira cingi 500 Hidu agicagi Jonaga kuia arihagia video okay negite video Gimane komire Igecigana hothirire 14,000 ciakwa ciothe ciathira nona ni guthukire ukimwira ngimwira riu ri kou kuigairie agikora ni kwega yakinjira ati ndukamake akanjikia ngendwa Igecigana kia 5 na ni mani okoreire nona tumanithio haraihu ateri wa kioro we Riu ri nwana ni athika yore we watigwo ndi ndatigwo guku Dandora ri ugai arathimwo riu ku ni kundathi yako marekondera tondu ni ngirie kuingira live Facebook ni hariaga muno na marekonda mena mundu gwitwo ni yang ni ndakorwo ndi behind the scene na hindi yo ri manya muonake wahura ndara maitagwo G no machochanaga na Mr G man etagwo G man makera ni kamwana gaka gatina kiria kaina kigoco githeri no roigo guo waithaka araiga atia kamwana kaina kigoco githeri na ningamenya haria ndicho mukira inyue ne mayoji ara ukuthi ne no tinyandikaga haria ndicho muka riu ni aheaga ona rimwe ngambia gacu na riu ndanjirie gucina riu eka rũmbũ ngũmũrĩte ka Bilhamaina nĩ gatũmĩte thi viral mũno na ndiko bado gatumire mundu gwitwo Njomo ndehe town riu ndire ndaheo ni waithaka nyine ri tondu andu makinjui na kori ni ndambagia nako ngaikorwo ndi mundu at least ni mara connect haria nyumite tukigithio guo ni ndahotire gukorwo ngiuma kuria mwena wa Dandora after some time na niguo ndatuire matua no Ngai wagitemire njira tugithamirio show twokaga Wednesday tugithie Fridays ira ya kigoco no riu gatakati-ini kau ri ukiya mundu interested kuhe wira kirabu wanyita riu hari na nditi gatakati gakwa gucagura thiage kigoco giki kana thiage kirabu
no riu gikinya andu ngira mwathani kana miario ria twari na ngima thika ndokire gwetha indo na riu tondu haha ni ndiona mwene undu rarehetwo uria ndiretwo riu ndathi mwene uria riu aria nao athikiriria ria ndathondekete online ri ana kuria kigoco-ini ri ndarigagwo muno makuga atia ini to matio no nyine ki secure no ithakane witu na ndo no nyine secure araiga atia augaga kamona indo na kigoco Nuri, ona kene ndamenya yuko surprise. No ni nda guku ground. Decide ni gutigana ru guthii na kuina kigoco guo. Guthira kirabu-ini. Tondu ni mbeca ndire. Njukire na Nairobi gwetha. Right. Ndambia hau. Riu no twanyorothire kunyorotha. O kahoro. Waingira kirabu kiriku? Gitagwo County Club. Ikoragwo kuria Kangundo Road ikuruke uhituke Joska. Kundu Joska. County Club. Muthuri ucio rathi mumwetagwo Mr. Gichoki. Kuu ni kundambire mugithi wakwa mwega. Wa mbere ona Kamuru Saijia Kamuru ni ndainite gicoka riu ngitwo Joska. Riu ndamberia mugithi hau riria ndatigire kuina mugithi County Club niguo ndanjiire kuina irabu different. Nona tondu County Club ndainire kwa ihinda iraihu kidogo. Itakuina kundu kungi Friday, Saturday and Sunday. Na Jokeri John wa Jini Gatho tondu ndahuthagira machine ciake. So alichangia sana. Kuma hau ni ndari na DTR ri tondu ndanjia kuina kundu different ri. Ndithiaga ku ni amanjui tondu riu wira ni wathira kuria no Ngai no agiteithirie wona ndatiga wira kuria mbere ri he mundu gwakorirwo interested murata wa John wa Jane endaga thie Ngai ni haha Rwaka twathire na mwanake twainaga nake wetagwo Kioko na nginya muthi twainaga nake ahuragira kinanda kwari kurugia mwaka na ndari nyambia cuyo no ndambiriire kundu kungi ngiuka kurigiria ku haria mwene augire nyine ri kwani na muini munene muno itagutinda ngigweta mugwete ni mugwete itagwo Njorua yako ni Njorua ni Kamoko wainaga Kamoko niwe wari the top by then nari na ma DJs angi riu nona aini aria ng'o o mambagi kuina na guku thutha ri riu mwene akiuga tondu ndirenda kuigua mwanake uriinaga nigetha ndimuhe wira guku gwakorirwo nona corona ni anjia kwehera ni menda gucokia irabu kijira no nginya wine ni ndoya ngita yakwa ri nona uria twamenyete kuinagira muingi wikaraga handu hamwe niguo ndathire ngioya ngita ngiambe nawe mwe na ni thakenda nawe mwendo alusinto tonto aiguire raia mauga ati weka DJ Kiuga noko ndinaigua wega reke njenjie rwimbo murata wakwa uri hari uri tumesema weka DJ nake DJ uria wari ho ri ni andu aria mahaipa egwetereirio guo ona ndikwirwo njige thi ekire benda iguru agikira mugithi wake agikira rwimbo rwake iguru we no wikare house stage ukorora chombo ni uine tari angi uikire dance floor ithe ti wige ngitathi uguo guthite kiminyonyo uthiite guthi raia we ngoma nyingi muno kwanza we muhunu na guthaitha riu nie kuma hau kwanje ndamena kuina rumba nino nyinire rumba ni gwitio ne customer no ti ande njikira hau nyina rumba ni ona ongerora mugithi wakwa we muingi uko ni buruguto na no wega ni gateithirie ni ne gateithirie riu kuma hau twendanaga na Kioko tutaimba tena kimara ndukama kikia tweka tutikaida rumba hapo ndio shida iko unaenda kuibia wale virumba unawabo ani saa 9 ndio mako igetwo iguru Kamoko tiga amera thogora ni maitho hamwe na kuhutia baigwete me iguru ucoke na mwandu aruti na hete yo ri hete yo nginya waithaka ni hindi ukokeraga ndoekaine oguo riu ri arenda gutua Hende ukagiriria oyo ni kazi ni ya Munyoro very truthful ici nicio Njorua turenda guku riu ri waiguaga andu makigeria kuririti uria no
atiramumenya uria no kaigua mundu muga atiriri haina ta mundu ungi maitagwo ithaka wa jeni riu ri ngiona kundu kou ngacoka ndamenyeka tondu riu haha na hau ne nderire ngai atiri ne makugia ritwa mundu wikaine ti toto wikaine tugikiuma tukenete riu no mbosi ucio ni mwega tondu ni agituikirie kindu onako tutiainire na tukinionire circumstances andu hakirihe mbira ya gwitu twa thibitari akimwikia kanyamu ga kuria kuma hau reke njuge the rest has been history tondu Ngai ni akoretwo faithful thiini wa gukorwo uhuri-ini wakwa wa ngita ingiuga ati ti ati ndanahura wega gukira andu angi ni kindu gitagwo favor na no njuge ni Ngai number 1 na kindu gikiri ni kindu gitagwo consistency consistency is very important wakati imefika kindu gitagwo skills nyiterera skills ni weinire ciaku kaende Okay. Hindi kada rutete rwimbo ni kaitainaga ciene ndainaga ciene na kaundu kau bado nekanie ni karijire ukorwo ngitunga nyimbo ciakwa by the way undu wothe ni uthomithagia mundu tunga nyimbo ciaku geria go push cimenyekane ona ukorwo gutikinda rigana atia so tugikirikia na tukiumagara na undu ucio ndwakorirwo ri raithi no ni wathomithirie andu from there in fact bere yori nakoretwo ngigeria kuhura kindu gitagwo rhythm na bass bass ndahuragirwo ni Kioko na thutha ucio niguo ndacokire kuona handu ha kuhuthagira bass ngira Kioko isu ni muchachiko ni muchachiko kama mimi utakuwa unacheza keyboard badala ya bass koguo Kioko akinjira niguo tondu niwe muthungu ri thakaga keyboard na ni riu ngianjia kuwika skills cia solo koguo wina keyboard na solo guitar you're good to go inafanyanga poa ugukinya riu ine nyimbo ciaku when was then that was 2020 niguo togo maundu macio 29 COVID 2021 I recorded rwimbo rwakwa rwitagwo Report yes I guess nidauga the right ear na nirwaikarire one good year itenda record video okay niki tondu gutiari no hoji no igwa ndiari handu ati ndona gatubesa ndienda kugiaria maitu nene karia ndienda gupasu day week and regwa ndina kiundu kiu no haria bado ndadisaidire ri kenjuge Ngai ni andumeire wasamaria wema na makikeni support in fact I used the WhatsApp group kuona besha cia video led by madam nyete muno gwitwo Joy wa Macharia Joy wa Macharia led by her ni ateithirie muno gukorwo ningi record rwimbo rwa mbere video da record ni Rav Media it was like 40,000 in fact ona ni wa bageni ni ndihio mbeca cia thi kidogo so amukira ngatho ciakwa Joy wa Macharia hari hothe uri na that was 2021 thereabout reke tugere u thereabout thereabout after COVID na no igwa roikarite 1 year no Ngai ni aruheire favor rwimbo rwakwa rwa keride rwitagwo Flora report da record na rwimbo rumwe rwitagwo riri Ngai akwenda ungigeikara ati thi no gutire handu hena thayu ona riri andu megutheka tondu igego ni rithekagia itimu rwimbo ru ndia shootire video na ndiru shoot kuri andu manjuragia no ru da choose report over that one nigetha ru rwehera tukirecord ru Flora so by God's grace ri wona twa record report igithie ikatrend ngeja kugia mawira kundu ru different no at the same time no ndahuthagira waithaka na njira nene muno tondu waithaka kuria thie mugithire ni ajitaga democratizing that is number 1 koguo ni andeithiririe gukorwo ngimenyekana kuri ma fans ake na ngikidevelop ma fans akwa at the same time na riu he andu hakinyire ngiaga riu kumudependera again anymore ni wanji gwitwo ndaci ciakwa ni ndaji gwitwo ndaci ciakwa na rwimbo rwa Flora rwiuka ri ni ndajire guthi ndaci independent so rwimbo rwa Flora rukiohera turarekordire rwimbo ruriku mu verified ni rwimbo rwa juice gwicire last rwaragi horo wa wendo na guteana ni uhikanirie ngeina ruriku riu reke inde muhaga story gaka ga Flora reke njuge atiriri nie mwanyona ndita kamwana ri ndiagite kurumarumanga makoro taru ni aria angi na ukunja
Uthera ritorega kumumunyanga ciura sorry ndiagita kumumunyanga ciura na gukunja bio no ngai ni andanaheire tutanatanahirwo ni ukuhikanitie ri hindo giki asa okay iyo ni yari taka muiste no kuria turakiuria ndui no ukiuria ndauga riri yari taka muiste yari taka muiste no nä ndirikanaga Nairobi må ndå nä agåthagwo character development tå haicio he må ndå angå thä te mwe tå haicio angå the mwe rä nä igua nyamå iria ndathå kå mana kå rä a kauntä iria nathå mana kå rä a kauntä club ciathire ciothe kä rä a wacokanagä rä ria kä ndå atigire nyå mba kawakamä te cä na må kora wamå rutä te kå na gå kwa he må hiki rä u muoya na moikarania rä u rä nake rä ndarä o må nyoko ngwiciria arä o må hå tu nä korona na ndiakä må tuä rä ire nä tå rä ng'aragu nä ho tå renda å ke ndingä må tuä ra akä ona njeci ä no nä erutanä ria må no na tondå yathiä må githi reke rå cinä ndä mä thamie rä u ndathamirie kå ndå itamenyire ndathamä rio rä u ndå ci nä watå mire njigue ndagå thå iringai nene må no ngä rigwo kana no ngatobora maå ndå-inä maya no reke ngwä re hä ndä ä yo nä hä ndä no ya kä rä a hä ndä no nä hä ndä no ya Flora no rwä mbo rå u rwä na å ma na creativity thä inä ya ruo no no ataruha waku gatä rä Flora twahä tania rwä mbo no rwa baba wao nä mathiri må itanä na ndä mwe yakwa akwä ra atä rä mimi hata baba wangu ananipenda na ndamwä ra atä rä rä kuna vitu baba yako hawezi kupatia zenye mimi peke yake ndio naweza kupa kabisa tariu thaa ici ndiamenya areyuria ko ni ndoi anoko arä o live anoko no rauga nä tå ikaririe mbirå ndangä korwo abåandäirwo ta 15 å guo nä mabäctä noguo no nä maica koguo ndiatindä rirwo hau koguo ngä å ka kå ina mo verified rä nä kuonekanä rwo gä a biå å horo wa ma å gakorwo nä atä ndä må ndå må girie maithori na ngetwo nginya ithe wa må ndå rä u thutha å cio nä gå coka å hikanie ni nä gå coka hikanie na nyarari yakwa ndä mä gwete ona nä kwenda gogwete tondå andå aingä nä maigaga Joy å cio wa macaria wahothithia WhatsApp å cio rä no agå kå mä tandaå-inä ti customer nä gå kiugä te nä gå cemanä te na makastoma maingä kå mä tandaå-inä nä wakå rå ria gå kå mä tambo-inä ona nä nyå må heaga nawe å kamwamå kä ra gå kå mä tambo-inä rega nä kä rä u rä nä njamba ä no arainä ire rä u rä etagwo Rithia nä Gathoni kana nyina wa Jeni etagwo nyina wa Jeni nä wega kå må tambå ra aciari akwa mekå rä å guo kå ndå gwä tagwo rä rä kå ndå gwä tagwo Naikuru nä kuo marä na ndä magäithie må no baithe na ndä må tä ä te må no nä wega kuga å guo koguo rä u hau nginyä te kä ndå kä mbere njuge nä Ngai kä ndå gä a kerä nä inyuä mafans by the way kama hamuge ni support ndigikinyete ha nginyete waiguika wega wacacia huichia riu last year 2023 2022 the elections no 2023 kuma 2023 rĩu nĩho kamwana anjĩrĩria kuoneka nginya mĩtandao-inĩ nyĩmbo ciake cianjĩrĩria gũcio mũno ũguo na tũgacikithia wega 2024 last year nginya thaa ici amen yes no igå rå gano rwa kamwana nä ta må ndå wä na mä aka 49 kana 62.5 wow å kaina rwä mbo rwa Flora verified report na ingä nyingä na pressure tå rarutire oro rä u juzi na twä na rå ngä rä wätagwo stima na maji nä å ndå wa andå arä a meringagä ria må ndå na ndå ramwenda very good nä ngå rå magä rä ra na ngona nä å rä thukuru wa kå bundithania nä å ndå wa challenges wanakä gerera tondå we nä wakä oneka ndå akä gerire challenges cia å ngita må no what's the name of your school? My school etagwo Transpose Music Hub. Transpose. Transpose. Yes, Transpose Music Hub. Tukoragwo kuri gu mwena wa Kayole.
turathamire hau uguo opposite Naivas ya Kayole etago Wajir Plaza ground floor room number 5 Wajir Plaza ground floor room number 5 tuthomithagia guitar, keyboard, drum set, vocals na at the same time sound engineering we are doing na ginya sound kindu gitagwo music recording ni tureka. Very good. Remember giki no kioneki kimwe ndeithite kuhigia kiria nderirageria gatene ugiririkana ne ngurire kuria Thika but now Ngai ni ateithĩtie gakinyanira and I won't mind muthenya umwe tukigura maybe branch icingi kadhaa kana tugithomithia kothi ingi tofauti ta catering kana hair dressing kana maundu macio mangi mothe no kioneki njui ni gakinyanira na ni tugaku invite muthenya ucio ko ngahingura na canjamuka kongero twikaguo koguo transport music hub ni ugutuhe namba cia thimu nigetha unjire uhoro wa waririe mundu ranjia kaundu agathogothanio ni hera ni twikire DJ araingira kwa media ata hana joke araingira ata jui kupika huyu waiter ata ananuka jasho huyu you know ata ajanishuka vizuri guthinikanio nigo kuhe that 1 minute tuhe namba cia transport ni 0705 niyo yaku ya shukuru hiyo ni ofisi 0705 ni retio muno 015 647 very good 0705 647 Mudorathi ni kanio walie na shirokana no korogwo ku very good Mudorathi ni kanio 30 seconds because I have 2 kioneki mwene ni ugikuaga na njira nene. Say that again. Kioneki mwene ni ugikuaga na njira nene na ndwa cia giothe matingikiona tiga we koguo you should do it consistently na ndugathikiriria ndwa cio kiria wigua ngoro yaku ni kiorenda follow it passionately muthenya umwe wataitambua. Very good. The Wajeni brothers Wajeni okiri hawaruta kamwana wa Mwangi kana ni undu ukorire brother ciaku igitwo Wajeni. Thank you. Ria ndokire ngikora Elijah Wajeni etaga Wajeni Waithaka Wajeni etaga Wajeni yuana ni kwa nini nikuwa separate na wengine we are the same thing kiingira kuria hata mimi kamwana Wajeni exactly nditene ndetagwo Kaboy ria ndainaga bongo Kaboy wero DJ yekirwo ukigira kamwana Wajeni ngira kamwana Wajeni mwe brothers aigana the brothers etandatu na inyuothe muri ini do you compete? We don't. Wow. We are one. We don't compete. Rira kuigwa andu makiuga kamwana ako better than Waithaka ni ngoro ngimenya atiriri ukaigwa ne wana mutheri matiramenya atiriri kamwana amwite he Waithaka kuna vitu tu nimesoma kutoka kwake kuna vitu amesoma kutoka kwangu kuna vitu nimesoma kutoka kwa Elijah we are just one we are not competing in fact this is a business to us and we are doing it to earn finance so why should we compete? We are one. You're one. Yes. Wow. Hey, thank you. Tuetere iruga wena ndagika imwe. Dena iruga kana lounge ya Rwigoro. Bash. Ini bash by the way. Tupatie form. Muthenya wa Sunday nwe roka. Turutere form. We muthikiriria wothe wa Kameme FM. Haria hothe uri ndira ku invite show ya lounge ya Flora. Flora ni rwimbo rwakwa. Rugakorwo iruga riri gakorwo haria Burudani address ikoragwo haria go Juja. Entry ni free. Andu aria muroria entry ni free. Na dressing code ungikahota ikira white pure na touch ya red. Ono gwa wekirite white red. Yani red kana pink ya me. Nigekira white red. White red. Yes. Koguo muthenya ucio mugoka muri anyite ugeni. This coming Sunday tariki 8 Burudani address to launch dare na kairetu. Ngetagwo Furora. Yes, exactly. Noko riu sasa. Riu sasa iyo ni slogan ya kamwana Wajeni. Ungikaigwa riu sasa handu kamenya ndungiaga jeshi ino njiru ithenya. Riu sasa. Koguo iyo ni slogan yaku. Uyu ungi yake ni Karaiko. Riu mugathie uguo mundu na slogan yake. Ona rwathini ari yake on the spot. On the spot. Ukaigwa on the spot. Umenye rwathie area. 8th of June, yes. 2025. Yes. Kirugorio kia Flora. I've loved your story. Thank you. 100%. Thank you. And take home. Hakuna mashindano. Hakuna kabisa. Na kioneki giaku ni wokuite. Yeah, kioneki kia mundu ni wogikuite. Na aci angi matingikiona. In fact aci angi monaga failure hindi urageria kuyukiriria. But for you, ona mundu ukahotana tondu ndugutura withi kwi muthenya umwe ukambatira. Ate muthenya umwe ni njitagwo show na andu magoka. Thank you so much guys.
ati ni wetagwo show neka ihora pio o wewe eragwo eka DJ ni nderagwo eka DJ yes na ni mokaga koguo ngacokia ngatho kwi Ngai na ngacokeria mafans na we ureyukiriria ndugakue ngoro. I love that. Yes. Riu aria matarahota gugoka aria mekuraihu ta ruraya ni marauga utuhe namba ya mundu ngienda gwikuhe support. Right. Namba yakwa ya thimu ni 0790 073 ona ngienda gugwitira dashi iyo ngienda kujitira dashi. Yes. Use the same number 0790 073 956 wenda gwitira kamwana wa Jane riu sasa ngienda kujitira ni riu sasa gigi yote ngienda gutuma kanyamu ndu wa launch ya Flora watuma hau ifati kuruta Samuel Kamwana Mwangi 0790 073 956. Yes. Again, shokera na beo 0790 073 956. Yes. Thank you so much. Nashukuru sana. God bless you so much. Amen. Nini dakena? Ni twakena my brother. Na yo ajiga na heho idairai. Dimenyete guikara thi ndari guguindene. No ni dakena ni tondu wako ni host. Ni watu twara wega. Yes. Thank you so much. I hope now you know who is Kamwana wa Jane. We now know. Thank you. Who is Samuel Kamwana Mwangi aka Kamwana wa Jane aka Riu sasa aka ithe wa Jane. How ni hoitako weru ni ndamenya. Now you know. Now we know. Now we know. My take out. Yes. Igitumira slogan ciao icio ithatu. Riu sasa. Karaiko master on the spot. Bye bye. See you on Monday. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Yeye amefanya payslip imekosa dignity. Serikali ya Governor Sakaja kazi yake ni kunyanyasa